Kana aria atĩa hau? Maitũ. Wow. Hi everyone. Karibuni sana thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV. Yes, mũthĩ nĩ Wednesday thaa igĩrĩ na 18 mathaa ma Kenya na nĩ twacera gũkũ hwainĩ wa ũmũthĩ tũcire maigana ũna. Thengiũ mũno Lucy wĩ kũrĩa Riyadh, ngĩthĩria andũ a Riyadh. Winfred Wamandi na Liz Nyambu, mũndũ gwĩtwo Bit Hanin, Scora W Nguju, Grace Wairimo, Sonny Trini Bay na mũndũ gwĩtwo Mwarĩ in Rome. Hannah Thairo, Rose Blessed John, Beth Mwehaki kũrĩa Qatar, Miri Nimo. Acio nĩ wega. Miri nĩ mwega ndũgakobia ũira wakwa. Ye Ngai oye. Watũria kĩ- Mbere Boga thank you Tony Mavera GV Extreme. Nancy Maya mũndũ witũ wa Ngapi Grace Wairimu Salome wa Njiro George Kirori. Karibuni sana George wĩ kũrĩa Seattle na andũ a kũrĩa Isiolo. Thank you so much. Mũthĩ ngwĩciria tũgoti twĩ sawa. Cati cia sawa ona mĩbuto nĩ kaki. Thogithi nĩcio ndaregire piũ. Thogithi ndigekĩra nĩ ndehĩtire. Ĩĩ. Thogithi nĩ ndehĩtire ndigekĩra. Tene na tene amen. Rĩu rĩ Maitho kahũra ndũgekĩra thogithi. Ah, ĩĩ ndigetĩkĩra tondũ rĩrĩ nyamũ icio cigĩtarũkaga na ihenya mũhotaga gũsurvive atĩa na thogithi ndikana nĩ magũrũ makwa matarũraga. O maitũ kahũra barũthi ndagekĩra thogithi. Aria ta mũndũ ũrĩa itũ. Harĩa kĩrĩa ambĩtie na njenji. Yes, rĩu rĩ ati kwani huwa mnapigiana simu nini mnavaa ama ni aje? Imagine hata hatukuwa tumejua. Eh, no kĩrĩa twĩkĩte tũ make sure rĩu gakara gaka nĩndĩrabatara. Ndona ndirĩ. Tũraigana na kara ciothe. Yes. How are you? Tiga kwetha andũ amwe rĩera-inĩ please. Kwana atĩa? Ndirĩ na ũru Yes. kuma kwĩrĩgana. Twĩrĩgane nĩ mũthenya wa Saturday Nĩguo nĩguo. na ndĩragatha Ngai na Kristo no amenyereire Yes. na no ahonoketie hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndĩramũgatha na ũndũ wa gũtinda hamwe na niĩ. Twatinda kũrĩa site mũthenya wa ũmũthĩ. Tũragatha Ngai na no tũkinye mathaa ma hwainĩ kumagara na gũcoka nĩ tha cia Ngai. Nĩguo nĩguo. Koguo ngwĩre o ta ũrĩa ngwĩraga na ngakũririkania. Kaburi atiyũrĩte. Na ngũririkanie my brother atĩ aici ti thiru kũndũ. Ti kwagĩra twagĩrĩire tha cia Ngai. So we thank God, so far so good. Yeah, we thank God. Na ti nginya ũngĩkorwo register-inĩ ya ũmũthĩ. Yes. No tha cia Ngai. Yes. Ĩyo mbũthĩ ũrutire kũ? He rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, ti kuga he rwĩmbo rwa Charles Kĩng'ori rwĩtagwo Maumĩrĩra Matha, ti kuga atĩ ndingĩrĩũkĩrine, maya no maumĩrĩra matha. Ina rĩu harĩa mũitũ tũgatĩra ti kuga hau tũtirĩ tune. Maya no maumĩrĩra matha. Nĩ ũrakora mũndũ kanitha ũkĩina rĩ. Ina Akinya chorus. Arabu- Kanĩrĩra. Yeah. Ona ndĩrona atĩrĩrĩ, mask nĩ ciateithirie mũno kanitha by the way. Ĩĩ, we. Mask ciateithirie ĩ. Ĩĩ. Tiga kũhe Ngai ma Rĩu ũkoraga we no kwamũkĩra aramũkĩria Ĩĩ. no aramenya ĩ harĩa hatigaire ĩgakinya mbembe mboco mbembe njai nĩ mũthuri mũgekĩrĩ nake agacoka rĩu agekĩra nginya facial expression nĩ aramenya raini ĩyo. Rĩu thĩna nĩ akorwo mũmũnete maiki. Tondũ hau nĩho mũrĩigua ahanĩire gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩho igua amũkĩria mũno makĩria. Ĩĩ. Ah, ndio. No rĩu nĩ ndĩrũĩ wega biũ. Ti atĩ ndingĩakuire tene, ti kuga atĩ ndingĩriũkirie. Igaibuatana ũguo kana. Rora ũguo. No moimĩrĩra matha. At the end of the day nĩ moimĩrĩra Niĩ reke matha. nyine harĩa njohi. Maya no maumĩrĩra matha. Rĩu Anyway, so karibuni sana niĩ na ndĩ thayũ kuma itigana Okay. na thayũ wake nĩ ũgĩkoretwo ũikaranĩtie nani. Kabisa. Ĩni na akorwo kũrĩ andũ ahete favor thutha ũyũ, ke tuge ndĩmũhe favor. Amen. Na no age kũmĩona ũngĩmĩrora na maitho ma mũndũ. Ĩĩ. Favor nĩko favor nĩyo ĩtagwo gwĩtĩkĩrĩka. Yes. Na kĩrĩa gĩtũragia ndege rĩera-inĩ rĩ, kana hũngũ rĩera-inĩ nĩ thibindi ĩrambata nayo. Nĩguo nĩguo. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ egwatĩre favor rĩ, nĩ ciĩko iria wĩkaga o mũthenya. Wahota kũrega gũcimenya hĩndĩ ĩyo, no thutha-inĩ cituĩkaga cia gũtetera. Ĩ nĩ ũrĩa wacemania na mũndũ, niĩ nĩ njũĩ mũndũ wĩ mbeca, no atũragia mũkia haha. We, too bad. Nĩkĩ? Tondũ indo icio citimũheaga riri. Favor nĩ ĩheaga mũndũ riri. Favor nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ ona kĩrĩa mũndũ nĩ aragũkũma. Mũndũ ũcio no ũhana mbeca. Nĩ ũrĩa wahũrĩrwo by the way nĩ mũndũ agĩgũkomba na ndũrĩ ona kĩ. Na nginya kũhingĩrwo ũrahingĩrwo. Nyũmba. Andirikania rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo oiga atĩ no ũgĩe na indo na cigwĩke atĩ na wage thayũ. Ona mũini wa rwĩmbo oigire ona no ikũnine. Tondũ ĩrauga nĩ favor ya Ngai ĩtũtũragia he handũ oigaga atĩ no ũkorwo na indo na ikũnine. Ũkorage ngari yaku nĩyo ĩrakũnina, nyũmba yaku nĩyo ĩrakũnina. Ũguo kũgĩa na indo it's not an issue, tũtũragio nĩ favor ya Ngai na tha cia Ngai. Kabisa. So ndĩrerwo nĩ GV Extreme. Before any introduction, ambia watu wa subscribe, like, comment, share and join. Ndagire Grace. Please subscribe, like and comment. No join. Oh, no join. Nĩ ndĩririkanaga. Join, subscribe, like and comment. Ma nĩ ndĩgeragia kũririkana ndariganĩirwo. So karibuni sana Mary Waina ndakuona na mĩtĩ ya Grace nĩ ũratwarire mũgũnda. Natũmĩte kĩrĩa mbia. Ndicionete. Grace Wairimu tũma mbeca cia kĩrĩa na harĩ ũngĩ wũigĩte Joyce. Nacokire gũkũhũrĩra. Joyce ũrerega kũgũra mburoti ithatũ. 126, 125, 126, 127. Ũrĩa nyonete nĩ 0708. 126? 125. Nĩ acenjirie, nĩ acenjirie. Nĩ acenjirie. Aigire tũmũrore nĩ ikũrũkire harĩa kĩanda. Okay. Aigire anda handũ mĩtĩ ĩgũkũra. Oh. Rĩu rĩ, wa mbere karibu sana. Asante. Na nĩ ndakena nĩ gũkuona. CEO ũmũthĩ ndĩraigua wega. No kĩrĩa nĩ karũkũngũ kidogo. Ga kũrĩa matu. Ndakamake ndũĩ rĩu, menya rĩu. No nginya cope Plus nako. climate kĩrĩa. Climate change. Tondũ rĩu rĩ, gũkũ no ũtige, tũrauma gũkũ ũgatiga kwĩna riũa gũgĩkinya kũrĩa nĩ hĩndĩ rĩakanĩte mũno makĩria. Koguo gũkũ ũratiga ĩ gũkũ riũa rĩgũkorwo rĩkĩ how many Ningĩ degrees kaĩria karĩa kao rĩ, Celsius? kaĩria karĩa kao nĩ ũndũ wa kwambatĩrĩra na harĩa ũguo kĩrĩa rĩ. To survive na how many degrees Nĩ Celsius? KU ĩrĩ o hau ribaro. Rĩrĩ haraihu. Igua he kĩrĩro ũngĩigua mũno one. Ona kĩrĩa ũguo ũcio na alarm. Oh, nginya alarm nyingĩ cia ambulance irakĩra. To survive in how many degrees Celsius? 37. 37. No ndĩ mũgĩ. 37. No ndinamenya cia kĩ. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna ũrugarĩ ũkinyĩtie ha? Kĩndũ na kĩndangaga nĩ rĩrĩ. We waria ũhoro wa ũrugarĩ wa thibitarĩ we. Atige. We waririkana we tũrathiĩ tũgathiĩ tũgĩka ũguo ũkerwo wakiri 37 ndũrĩ ho. Ndirikania rĩrĩ, pressure rĩ, niĩ ndirĩ ndari pressure nginya ũmũthĩ ũyũ. He ĩmwe yũkaga thĩ ũgakora ĩ 74 na 128. Rĩu ndirĩ ndamenya nĩ rĩ yagwo nĩ gũkorwo ĩ njega, nĩ ĩrĩa ĩ 120 na ĩno 60 kana nĩ ndũrĩ understand nyamũ ĩyo? Ũiguaga werwo ĩ sawa no ndũnamenya ĩ sawa atĩa. Kĩhĩndĩ nĩ kĩrarĩ gĩkĩgoto gĩa corona ĩ. Nĩ mũra mathiĩ na mũndũ mũgathimwo, ũkona igũrũ ũkona kaĩ mũkũnyitanĩrio hamwe. Kwanja kanyamũ gaka gaka ga gũthima temperature kau nĩko kandicaga. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ ena niĩ kwanja wakarura na korwo twĩ ngĩti-inĩ nake ngone 37 ngĩrigwo cũnja amwĩra waingĩre. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo tũnyamũ tũu twekĩrĩirwo mũno gathamũ ngani kau gwatuĩka oneka ĩna 37 wĩrwo wĩinũke. Rĩrĩa ndonire nĩ erwo aingĩre ngĩmenya nyamũ ĩno anga nĩ ta ĩtarĩ kuo. Mĩkawa yaheo mĩkana rĩ, ithuĩ tũrĩ mwata gũnjũgũ na Wairimũ. Tũgathiĩ nake harĩa Mburu. Nĩ tũgĩkĩre very strict. Agathiĩ magoka 42. 42? Imagine karigwo mwathani no tũkũrĩanĩra hamwe. Na mũgũtwaranĩte onake? Ĩni, tũtwaranĩte ũguo. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa kĩramakia rĩ, tuma nĩ egwĩkĩrĩte nginya ngari tũkarĩa story. Ũmenye ndĩrona nĩguo igũrũ. Kĩyũria mwathani, tondũ ndiona kaĩ twĩ muoyo tũrĩ erĩ, ngamba ngekunya. Ũcio agatwĩtĩkĩrie tũingĩre. Kai. Rĩu tondũ nĩ kũrĩa tũrarĩa rĩ, niĩ arabu namenya rĩu nĩ njega tondũ rĩu metha ĩrĩa ciekagwo atĩrĩ, mwekagĩrwo mita igĩrĩ, he mũico ũrĩa, he mũico ũrĩa. No ndarĩa bado ndĩna wasiwasi, njĩkĩrĩte mask ya ho, Ũgacoka ũka ndarĩage na imagine- rungu. Ũkaimagine andũ arĩa mena 42 kũu guothe tondũ ona ũcio nĩ etĩkĩrio kũingĩra. Nĩke ngwenda mũrie thutha thimũ thutha wa mweri menye kana akĩrĩ oho. No nderirwo nĩ nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ atĩrĩ ona pressure itũraga ciambataga cikũrũka ona thaa icio ũtarĩ handũ harakũgia ũngĩthiĩ mũthimwo pressure wahota kwĩrwo hey brother. Mwĩrwo thate seven nĩ mũndũ mũrata guo guo mũrata waku oke na 42 ũcoke mũikaranie. Andũ nĩ wathiĩ gwĩka test ũgathiĩ kwĩĩkithia test ati cia mũrimũ wa cukari pressure ũkerwo brother inaonekana utapewa kitanda leo. Rĩu wanjia heo gĩtanda na nyuma sawa na kuma hau na hau ũkarwara. Haro ndimenya ndagĩtarĩ amwe kũrĩa makoragwo mahana. Ndimenya ũrĩa mabreakaga kĩrĩa. Cio he ũndũ arerĩtwo. Ngai, kana nĩkĩo aratinda na mask. Imagine No gũtuĩka we ndagĩtarĩ nĩ ũcio- mwĩkĩri mask mũno. Imagine ndagĩtarĩ ũcio ngarigwo atĩrĩ, ndagĩtarĩ amwe by the way kama makoragwo mahana atĩa. Imagine ndagĩtarĩ handũ ha akũhe ũndũ positive no gũkũraga arakũra ta masikini. Kũnjĩkĩra wasiwasi. Kũnjĩkĩra wasiwasi. Maya no maumĩre. Hau tũkũinaga ĩ? Ya sanitizer ĩrĩa nginya ndimĩrĩga. Maya nĩ maumĩrĩra maya. Yes. No, high blood pressure by the way ĩkoragwo ĩ demonic. Oh. Nĩguo, high blood pressure ĩkoragwo ĩ demonic. Pressure? Ti kĩndũ ta pressure. Nĩ ũkoragwo Gũtirĩ kĩndũ ta pressure. Ai, we waborwo kũrĩa taũni rĩ, ũrĩa kũnjĩra ũngĩathire gũthimwo ũngĩarĩ the same. Nginya cukari. Rĩu rĩ, we, ndereti. No no nĩ ũkuo ndĩrakũria. Amba ũnjokerie. Ũrĩa kũnjĩra ũngĩathire gũka atĩ ũmĩte demon. Kathĩra mũndũ ũcio watũmĩtwo na mademoni. Na ũmenye kwanja ngathĩti-inĩ nĩ nguonete mũtongoria wa bũrũri akĩririkania tũthirĩ tũragĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Na he gathirĩ kamwe ka Musalia Mudavadi aigĩrĩre mademoni. Yes. Anyway, tuko sawa fresh Hutchinson twageithĩka siwamu siwamu thengiũ Mary Mai na Knighthood Gaming Benson Dingo na mũndũ gwĩtwo Rose Koi Carol Zabato GV Extreme and Petich Liz Nyambu karibuni karibuni sana rĩu rĩ hena ndereti haha na nĩkĩo ũrona mathimĩirio kuo Oh. mareterea maigue ũrĩa tũkuga tũroria atĩrĩrĩ Metere nginya Mũndũrũme. mũrũgamo. Metere nginya mĩrũgamo. ĩĩ mũndũrũme taniĩ nawe agĩrĩirwo nĩ kwandĩka ũ next of kin ĩĩ next of Na kin twahũthĩra mũndũrũme general tondũ nĩ kũrĩ athuri ĩĩ na mũndũrũme. Ĩĩ nĩ kũrĩ athuri na mũndũrũme. Tũrĩũka kũrehaga tofauti ya ũhoro ũcio. Yes. No ti ũmũthĩ. Yes. Yes, so mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwandĩka ũ next of kin. Yes. Mũndũrũme o wothe akĩtara suppose nĩ mũgũnda aragũra ta kĩata gũkũ kwa Golden Dream. Agwo nĩ kwandĩka ũ ta next of kin. Agwo nĩ kwandĩka ũ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene. Tũrenda mũtwĩre ĩĩ kana hihi agĩrĩirwo nĩ kwandĩka mami wao ĩ Kana we. Kana andĩke mũtumia wake ĩ kana andĩke ciana. Ĩĩ nũ ũbataire gũkorwo harĩa ha next of kin. Na angĩkorwo hihi ena atumia erĩ rĩ, agĩrĩirwo kwandĩka mũtumia ũrĩkũ e next of kin wa mbere. By the way. Ĩni. Next of kin ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmenyerwo. By the way, kwĩna atumia erĩ magũrũ koho next of kin. Ĩni, gũkĩrĩ nginya mũthuri wa That atumia is atano. if matwĩra nĩ atumia magũrũ nĩ kwandĩkwo. Rĩu tũtirĩ Oh, confirmĩte. by the way. Tũtirĩ tũra verify atĩ nĩ atumia magũrũ nĩ kwandĩkwo hau. Ĩĩ. So twĩre nĩ wagũrũ nĩ kwandĩkwo next of kin. Ĩĩ. Yes, yes, yes. Yes. We nĩ ũkwamba kuga mũrũgamo waku kana twambe tũigue ũrĩa mekuga? Twambe tũigue nĩgetha rĩrĩ. Nĩ tondũ next of kin rĩ. Next of kin. No ũmenye ndũkae kwĩhĩngĩca. Ĩĩ. Ona haha rĩ Tondũ thutha ũyũ Suamu suauga suamu suamu uga wa wife is a big no. Nĩ gũcina beti. No. Suamu Rĩu suamu. mũthemba CEO ndangĩaria tondũ ndaigua wega rĩu ona ndangĩhota kwaria. Suamu suamu rĩ ndĩroria atĩrĩrĩ. Nĩgetha auge mamu rĩ. Suamu suamu nĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu ĩ. Nĩ nĩguo ngwendaga Kana nĩ kuuga. mũhĩrĩga wa Sara. No nginya tũ suamu suamu tũthathaũrĩre. Rose Blessed rĩ oiga my kids. Fresh aratwĩra atĩ ndaratuona. Hau ndangĩtuĩra wega. Hau ndangĩtuĩra wega. Pressure nĩkũ ũtaratuona? Hana Wambui Gabarothi mũndũ ekĩraga mũtumia. Penina Kariuki mũndũ ekagĩra ciana. Susan Kuria mũndũ ekagĩra wife. Golden Bazaar very important to have a will. Oya Golden Bazaar tiga gũthiĩ kũu wathiĩ. Ambatĩra kwa will, Tũrĩaria please. cia wiru. Nĩ tũrĩaria. Tondũ ũtanakinya wiru ĩ. Na next of kin no ta wiru. Tondũ tũmenyaga ha next of kin. No agithio nĩ Rose Kings. Ndagĩthĩka mũno. She's a very good, she's an investor. Eh? Ah, okay. Yes. Ah, that's good. Ah, ngwĩciria tũrĩ magĩtha nĩgetha andũ makamenya nĩ maigithĩtie ĩ. Investor Rose King, Rose King, Rose Rebiro Kings. Wow. Investor Fresia Hutchinson. Hutchinson. Na nĩ twĩ mũri Hutchinson nũ tu niĩ ndigua tarĩ mũthuri mũgĩkũyũ ũcio. Gũtirĩ mũthuri mũgĩkũyũ ndĩraigua agĩtwo Hutchinson. Na Penina Mpora Benjamin ya area. She's an investor. Ako Kenya. Oh. Ame land. Investor Penina Benjamin. Akikahũra acha kuchoma jameni. Atĩ Ngai tiga gũtheka kahũra nĩ mũkũrĩte. Ya nĩ ngwĩyũrĩtie ũguo ingĩra haha tondũ rĩrĩ niĩ ndona kũringana na he ũndũ ũngĩtheka andũ mone wĩ mũhũtu. Ndũĩ kwanja rĩu gũtheka kunaga nda haha. Rĩrĩa wathiĩ gwĩka show wĩ mũhũtu. Tondũ niĩ ndakorwo rĩndiũ-inĩ ngacererwo ngagũthwo nĩ gĩthaa. Ngathiĩ nyingĩrĩte chwa nĩ nũmĩte kĩndũ ũrageria kwaria rĩndiũ-inĩ ah ũkaigua gũtirĩ kĩndũ ona kĩ. Please, tondũ twagĩtũmana hau hakũrĩa tu. Ma nĩ kũhangwo please. Tafadhali. Hena andũ me behind the scene mahangaga ihenya. Yes. Rĩu rĩ, na nĩ wega nĩwamenya ndereti ĩno twarie matarĩ ho. By the way. Arangia inya mwĩrĩ matarĩ ho tondũ Wathiĩ kũhanga. Rĩu rĩ, mwagĩrĩirwo nĩ kwandĩka ũũ. Rĩu rĩ, Grace oigaga tũmũigĩre tũmũgũrĩre mĩtĩ tũmathike thirĩ. Ah, Grace ndikwenda maũndũ macio. Kũrĩ andũ makwamĩte na mathirĩ maitũ tũtirenda. Ndaririkana kwanja thirĩ wakwa ũkorwo ũrang'ania. Ndingĩenda itherũ. Rĩu rĩ, Lucy Chege oiga married wife, single kids. Oh, arĩa mahikanĩtie mandĩke mũtumia, arĩa me single mandĩke kids. Atĩrĩrĩ, kwĩ mũthuri single. Ĩni. Rĩu mũthuri single kwandĩkwo nũ? Nĩ kũrĩ single father. Rĩu single father andĩke ciana. Oh, no ndĩ wandĩka ciana no ta wandĩka mũtumia. Anyway, tũtikwamba kuga hau. So, next of kin agĩrĩirwo nĩ gũkorwo eũ. Wandĩke mũtumia waku ĩ, mamu wanyu ĩ, kana ciana. Ndirĩ ndĩrona mami akĩgwetwo handũ. No mũndũ ũkũmũgweta suamu suamu peke yake. Suamu suamu no ũkugĩte kĩrĩa. Ĩkugĩte mamu wao? Ĩno nĩ akena nĩ ndĩrenjirwo. Suamu suamu akugĩte wife is a big no. Akaiga mam. Oh, nĩ uga mam? Oh, okay. No wagĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo eta next of kin. Number one, wanjĩra ndikandĩke mũtumia. Ũnjĩre nyandĩke ciana. Nĩkĩ aragĩka gwakwa? Ĩyo nĩ opinion ya mbere. Wanjĩra ndikandĩke mũtumia nyandĩke ciana rĩ, mũtumia nĩkĩ aragĩka gwakwa angĩkorwo ndingĩmũtua next. Angĩkorwo ndingĩmwĩhokera indo ciakwa na nĩwe ũgatigwo na ciana. Wanjĩra nyandĩke ciana rĩ, nĩ ndarũga protocol. Haya. Ona nĩ kaba rĩu ningĩ ngĩandĩke my mom. Investor Mary Maina. No, no, ngoja nĩ wanyita kĩrĩa? Momentum. Investor Mary Maina. Aya. Investor Grace Wairimu. Investor Grace Wairimu. Yes. Wow. Rĩu rĩ twĩke atĩa twandĩke ũ? Mũtumia. Mũtumia ciana. No rĩrĩ, indo icio nĩ ciaũ? Indo. Indo icio nĩ cia mũthuri. No, thaa ici nĩkĩ gĩtũmaga nĩkĩ gĩtũmĩte tũikare hau tũrahang'ĩra ũ? Reke twarie ma. Na no andũ ona nĩ matharau tondũ rĩrĩ kuma nginya na kahũa. Githĩ ndũrona ndũkuona? Nĩmaigua rĩtana. Githĩ ndũkuona? Rĩu mangĩgwetete tũ snacks. Yes. Investor sawa. Kĩũria ũkũnjĩraga atĩrĩrĩ. Indo nĩ ciao nĩkĩ kĩratũma tũhang'e ũtukũ na mũthenya kona tu kona. Indo nĩ cia ciana. Thank you. Andĩka nĩ ũguo. Andĩka mũtoto. Na ũkamandĩka o kĩndũ wagũra ũkandĩka. Aca hakinya nĩ hau indo nĩ cia mũtumia na ciana. Waku ũgatigĩra ciana ciaku indo icio. Ciana. Kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo nakĩo we na mũtumia waku mwanyitanire mũrĩ agima mũgĩtĩkanĩria Atĩ na ti wanyu. Na ti wanyu. Mũgĩtĩkanĩria. No mũgĩtĩkanĩria tũgĩe kĩ? Mwana. Kĩrĩa gĩtũmaga biũ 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 mũtinde rĩ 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 nĩ mwana. Indo nĩ cia ciana. Mũtumia agũthomagĩra nĩ ũndũ wa mwana, akorwo ndũnatiga mbia. We no ahote kwĩhũnia. Ũguo agũtiga Ona mbia. Wamuonire ahũnĩte already. By the way. Yes. Indo nĩ cia ciana. Tũtiraiguithania Indo bado. nĩ cia ciana. Bado. Yes. Mũtumia ũyũ Na nĩ waũ? ũkamandĩkaga. Amba ũtige, ciana nĩ ciao? No, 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 no. Ũtige. Ciana nĩ cianyu. Mũtumia nĩ waũ? Nĩ waku. Thank you. Indo ciaku nĩ ciao? Ĩ cia ciana. Mwamba mwatuĩka kĩndũ kĩmwe. Ngoro yatuĩka yakwa yatuĩka yake. Thank you. Mwĩrĩ wakwa Na watuĩka wake. Nĩ ndio mũracenjania. In fact njugaga harĩa Bibilia yugaga atĩ ndũkaneyathĩre mwĩrĩ waku we mwene rĩ, akorwo nĩ mũtumia ndakaneyathĩre mwĩrĩ wake, akorwo nĩ mũthuri ndakaneyathĩre mwĩrĩ wake. Ona Bibilia nyonaga ta ĩngĩigĩte atĩrĩrĩ, ndũkeyathĩre mbeca ciaku we mwene, nĩ cia mũthu, nĩ cia mũtumia, nake mũtumia ndakeyathĩre mbeca ciake we mwene, nĩ cia mũthuri. Hau nĩ yonire atĩrĩrĩ, obvious mũtumia ndangĩtĩkĩra tondũ mbeca nĩ ciake, mbeca ciaku nĩ cia cianyu. Rĩu ũkenda kuga Indo nĩ cia ciana. Mũtumia nĩ waũ? Reke ngwĩre Atĩ atĩrĩrĩ. akagaĩrwo kwao, nĩ ũraigua mũtumia akĩgaĩrwo? Ĩĩ, na nĩ watho. But although, but nĩ rĩa gĩkũyũ-inĩ Ah, rĩ. Tigana na gĩkũyũ, nĩ watho. Thaa ici katiba ĩrauga toguo rĩ, thaa ici rĩ, tendia mũgũnda ĩ, ona ũhũre mũtumia ciake ciana citoĩ, ũrĩa ũkĩhingithio. Thaa ici mũtumia ena, na nĩ watho wĩ katiba-inĩ ĩno ĩrĩa ĩno tũrenda gũcenjia, atĩ mũtumia kwao, no na we ũkĩthiĩ kũgerwo igai rĩa kwanyu, ciana ciaku ciagĩrĩirwo gũkorwo ci hau. Njũria ngwĩre, tũkĩgũra mũgũnda, mamu wa akĩendia, ndangĩendia na kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ, kũgarũrũkĩte ta thĩ na igũrũ. Ciana cia airĩtu ci hau, kĩcia ka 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 ka. Rĩu rĩ, ka. nĩ wamenya ũgerire kũraihu kũgĩra Nĩ point cia hũthũ. ciana. Kũgĩra point Nĩ hũthũ. gũkũiguithia, no nginya ngũiguithie nĩgetha ũnyite. Nĩ cia ciana. Na kaĩ andũ aingĩ nĩ maragũ support, maragũ support atĩ kids full stop. Ũcio nĩ Jairus daughter. Ndarahitha. O wenda harĩa mathire makĩhũra. Jairus daughter igana atĩ mamuca. Mĩrĩma-inĩ iga mũtumia. Felistas Njoki iga kids. Thank you. Atumia mambia kuga kids. Maraikia atumia arĩa angĩ thĩna-inĩ. So please, ũmenye wĩ single, nĩ wega specify hau. Kũrĩ atumia single mekĩre ciana. Na actually haha, reke atumia haha tũkorwo twĩ realistic. Mũtumia ndarĩ kĩndũ andĩkaga next of kin. It's rare. Nĩ ekwandĩka but kĩake gĩtirĩ na bata ta kĩa mũndũrũme. Na ndirege no mũtumia ndagĩrĩirwo kwa ehe. Tondũ mũtumia obviously arĩandĩka Mũtumia- ciana. Reke ngwĩre, nake mũtumia agũra kĩndũ, next of kin agĩrĩirwo kwandĩka mũthuri. Yes. We nĩ ũreyenda mũno we. Hey, Nĩ ũreyenda. Mũtumia nake agũra kĩndũ, next of kin, tondũ mũthuri nĩkĩo etagwo nĩ mũrangi, nĩkĩo etagwo mũthuri. Nĩgetha kĩndũ kĩu angĩhĩtia enda kũhiũrania nĩ arũme arĩa angĩ. Rĩu hana gũkwĩra tofauti ya arũme na mũthuri. Mũthuri angĩ, mũtumia angĩenda kũhiũrio nĩ arũme arĩa angĩ rĩ, akorwo ena security. Kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia ahike gwaku kana oke gwaku, one, security. Number one, security. Ũguo security ya indo ciake nĩwe. Nĩwe. Wĩta mũthuri. Nĩ makararie njigue. Please Nyambuga, we unatufinyiria hapo. Unatufinyiria. Andĩka mũthuri agĩrĩirwo nĩ kwandĩka ciana, nake mũtumia agĩrĩirwo nĩ kwandĩka mũthuri. Ĩ arĩa matarĩ na ciana? Atumia arĩa matarĩ na ciana, kana family iria itarĩ na ciana. Rĩu rĩ, ndĩrakĩandĩka mũthuri. Mũthuri. Tũnyitane wega. O, arĩa matarĩ, Kũrĩ family nĩ andĩke itarĩ mamu, na ciana. Hau nĩ andĩke mamu wao na na mũtumia. Mandĩkwo hamwe. Nĩ mandĩkwo concurrently hamwe. Rĩu akĩmarũithia. No, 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 Okay, no, no. ũngĩgakua rĩ. Atĩrĩrĩ, we rĩ, ta njĩra ũhũragĩra mamu wanyu thimũ maita maigana kũngĩgatuka? O, tirega kwaria. Tũtirega kwaria. Ũhũragĩra ũ? Niĩ mami ndangĩ, nĩ akũhũragĩra we? Thikũ ici nĩ tũikaraga. Kana tondũ atarakũiga mĩtambo, we nĩwe wathire YouTube we. We nĩwe ũrahĩngĩca mamu wanyu we. Mami ũcio rĩ, anjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu niĩ njugaga ũrĩ o mĩtambo-inĩ. Rĩu hingo ciothe. Kwanja nĩ twambenderie guoya mũno rĩu. Amũtĩ nĩ ũkũhũra. Atĩ tiga gũkũhũrĩra thaa cigana tondũ njugaga ũrĩ o mĩtambo-inĩ. Rĩu waiga na njĩra nguhĩ, mũthuri wothe ũratwĩrorera na arĩa mekwĩrorera baadaye, magĩrĩirwo nĩ kwandĩka next of kin. Suppose nĩ wathiĩ thibitarĩ nĩ wakoma, of course gwĩ kũndũ mũndũ eragwo sign andĩke next of kin. Nĩ kwandĩka ciana nĩcio ikahũrĩrwo? Atĩ atĩ wakoma, atĩ wakoma thibitarĩ na ũkwendaga atĩa? Na ndagĩta he form mũndũ asainaga actually akĩadmitwo. Na next of kin. Ti reke ngwĩre, ti atĩ nĩ ciana ciĩtagwo. Harĩa ha next of kin nĩwe ũrio atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wambaga kũharĩrĩrio hĩndĩ ciothe ũkanaigua ũrathiĩ ũrandĩka handũ next of kin, nĩ wambaga kũharĩrĩrio ũkerwo atĩrĩrĩ, no ũthiĩ ũrege gũco indo ciaku kera gũtigĩra ũ nĩ ciana ka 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 haraka haraka. Okay. Na wandĩke ciothe please, ndũgatũtigĩre thĩna gũkũ thĩ. Haya. Please wandĩke ciothe. Tareke twambe tweherie next of kin yo thibitarĩ. Ta rĩu ũmũthĩ ũngĩthiĩ, of course njũĩ ũkĩheana namba ya mũtumia ũrĩa ũngĩhũrĩrwo in case of Ha tigana ha namba ĩ, tigana na ha namba ha kũhũrĩrwo, no heane nginya mũtumia. No ndũĩ nĩkĩ ndoiga ũguo? Tondũ wa rĩrĩ, next of kin harĩa rĩ, maita maingĩ moyaga mũtumia waku. Nĩkĩ? Tondũ he information ya thibitarĩ. Nĩ kũhĩtia mahĩtagia. Yani tigana hau nĩ ha report, tigana ha report atĩ ha next of kin, ha report tigana naho. Tũthiĩ ha next of kin. Haya, next of kin. Ciana kana mũthuri, I mean ciana kana mũtumia kana mami wanyu. Ciana. Airĩtu aingĩ maprefer, airĩtu na atumia mapreferga kwandĩka manyina. To airĩtu, angĩkorwo ndũngĩandĩka mamu wanyu rĩ, wĩ ta mũthuri ndũmwendete. No atumia, mũtumia wothe ũrĩ mũndũ wĩ mũndũ agĩrĩirwo kwandĩka mũthuri ũcio wake. Maka nĩ ũroraga andũ ngoro. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Susan Kũrĩga, sitaolewa. Ati sasa mimi nikioleka watoto ndio wataandikwa na mimi nikibae bwana andikwa sitaolewa. No nĩ maũndũ maya twaragĩrĩria haha nĩmo maragia mĩciĩ mĩingĩ. Ma ũgakora mũthuri waku nĩ akua, document ciothe ciarorwo, gũtirĩ handũ ũratambũrwo. Hau nĩho famĩlĩ yũka ĩkoiga ng'ania witũ gũtirĩ handũ tũrakuona document-inĩ ciothe cia mũthuri, na magakũrũgama kuga no matikũĩ, ũkerwo ehera mũciĩ faster faster. Ndĩna kesi, ndĩna kesi ĩkarani rĩrĩ, ĩkarani Friday hwaĩ-inĩ. Mũtumia ũcio rĩ, arokĩte haha. Mũtumia ũcio ahikĩtio nĩ KDF. Rĩrĩa mũtumia kana nyina wa mũthuri aiguire mũthuri wa mũtumia ũyũ nĩ akua, ahũrire thimũ immediately kũrĩ father in law, akĩmwĩra, wĩre mũirĩtu ũcio waku aneane cabi thiĩ ngarute indo kwa mwana wakwa, tondũ nĩ anjũragĩra mwana. Nĩwanyita? So that means atumia aingĩ ũmũthĩ ũyũ marahera, na niĩ ndingĩ support ũguo mũroiga. Actually ndingĩra atumia mage kwandĩkwo next of kin, tondũ the moment mũthee Atĩrĩrĩ. agakoma ũguo. Ah, ah. Tiga kũhĩtithia atumia, tiga gũcogera ngũĩ, my friend. Tiga no tiga gũcogera ngũĩ. No atĩrĩrĩ, kwanza nginya be very emotional nĩgetha rĩu atĩrĩrĩ, haha tũraiga atĩrĩrĩ, the safest nĩ wandĩkĩte ciana. My brother, na nĩkĩo koraga nginya thaa icio ũkĩgũra property, andĩka mwana, tondũ property ũgĩkĩra mĩaka 18 ĩngĩkendio. Ingatha ũigue cikĩanĩrwo gũkũ kĩrĩa bei tano. No actually yandĩkĩtwo mũtu, wandĩke ngwĩre the safest yandĩkĩtwo mwana rĩ, nĩwona nginya andũ anyu matingĩhota gũtuharaci mũtumia tondũ ti mwandĩke kĩndũ. You see? No rĩu mũtumia ũyũ Na waku nĩkĩo rĩ, igua atĩrĩ, wakĩrega mũtumia nĩ gũgũciarĩra. aingatagwo. Mũtumia nĩ igua aingatagwo makoya ciana. Nĩwanyita? Mũtumia akainga, mendaga kũmũingata nĩgetha merigĩrie na indo. Rĩu rĩ, andĩka ciana, mũtumia no athiĩ na kũrĩa agetha Rĩu rĩ, indo. wahe mũtumia waku security ĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ, ũkĩrĩ kĩo wĩho. Ĩ wakua? Ah, ah, Nĩ aga security tondũ nĩ tigana wathiĩ. ha gũkũ tondũ ciana ci sawa, mũtumia no imagare akahota Yani kwĩmathĩra. mũtumia aratuĩka useless as much as nĩ wahurũka. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũtumia no ahote gũthiĩ kwĩmathĩra gũkĩra ciana. Na no mũtumia no atige ciana ahote gũthiĩ kwĩmathĩra, thĩna ũngĩingĩha. Koguo wandĩkĩte ciana, ndĩrakwĩrĩte rĩrĩ, right now thaa ici harĩa tũrĩ rĩ, mũtumia kwaria ma, nĩ kũrĩ ũndũ twĩtaga factual things. Kwaria ma nĩ atĩrĩrĩ, kĩngiumana rĩ, atumia ta rĩu arĩa aingĩ, reke twarĩ nginya arĩa me nja wa bũrũri, mararera ciana ciao me gũkũ bũrũri-inĩ. Ciana ci gũkũ bũrũri-inĩ, nĩkĩo wonaga nginya mahota gũcithomithia, tondũ magete gũthiĩ kũmethera. Koguo ĩ, mũtumia ena hinya wa gũthiĩ kwĩma ĩ mwana ũcio wĩ gũkũ. Ũguo okay, nĩ kĩandĩke ciana, gũtirĩ ona kamwe kwandĩka mũtumia. Aca, tigana haha mũtumia we, nĩkĩ ũkindĩria hau ũguo? Taigua nake. Atĩrĩrĩ, mũndũ akĩhikaga nĩkĩ? Wĩtĩkie fresh ya Hutchinson ndarĩ itherũ ĩ. No igua arathiĩ arauga atĩ kamũira No ririkana fresh yetu tũtirĩ twame Hutchinson nũ wamĩũrĩte wega. Ndamenya na kĩndũ gĩkĩ Hutchinson no reke ngwĩre nĩkĩ, atĩ mwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo prenuptial agreement. Nĩ prenuptial agreement nĩ kĩ? Nĩ atĩ mũtanahikania rĩ, nona mũkamwĩra mũhikanie, "Yes, I do, yes, I do." Ũtakĩnjĩra atĩrĩ, nĩ hĩndĩ mũrathomithia airĩtu Kenya ũrĩa tũmacaragia i. Nĩ gũthiĩ mũgacema mũgacema mũgacemania ngari-inĩ, mũkaheana namba. Atĩ rĩu mũtanahikania mũtirĩ na kĩrĩ, mwandĩkanĩre atĩrĩrĩ, nũ ũkandĩkwo. Yani fresh aratũtwara mũrĩmo. Yani fresh ndeka tuikare gũkũ Kenya ĩno ya Mwathani, please. Ũguo twambe tũwangiri tũtanendana. Atĩ nĩguo aranjĩra atĩ twambe tũ fresh nĩwatũthamia Kenya. Ui, kũ Na kaĩ hau ma nĩ haritũ ĩ. No niĩ ndaiguĩra tha rĩrĩ, ndaiguĩra mũtumia tha harĩa gwatuĩka ciana nĩ tũmwakĩaga ciana. Tigana na hatha. Nĩ harĩ hatha na Mwaga ciana wandĩke mamu wanyu. Mandĩko marĩ erĩ. Yani hatirĩ handũ mũtumia angĩapie wiki na nĩ waku. Ũmũthĩ ndũgĩte nginya ndetwo nginya doctor. Doctor Kahora. Wewe. Aca, macambĩki makwa matirĩ marokĩra, metoro. Andũ arĩa marũgamaga na niĩ metoro. Horera we mokĩre. Marĩ o gũkũ no megũkĩra o rĩu. Rĩu rĩ, Mũndũ mũndũ ũgwĩtwo Felista Njoki. Niĩ ndahĩtĩria na kĩ? Atĩrĩrĩ, thaa ici ngeke ngũrĩrwo mũbarũthi. Kĩrĩa gĩatũmire mũnyite na mũtumia waku. Ĩ no amenye nĩ kũrĩ mũtumia acaragia tu o onere mwana tu aumagare. Nĩ wega nĩkĩo ndakwĩra na inyuĩ atumia ciana ciandĩkwo all. Ciandĩkwo? All. Ciothe. Harĩa ha next of kin, please. Hena kĩhinyanĩrĩria. Ciana iria ciĩna nja. Ĩni. Akĩrĩ ciaku. Ũguo nĩ nĩ wagwo nĩ nĩ ndĩtwĩre he ndereti ĩngĩ haha. Tũmenye atĩrĩ, nĩ wagwo nĩ kwĩra mũtumia ciana iria wĩna cio nja. Ĩyo nĩ next. Mũgatũrĩka nĩ Grace oire mũgatũrĩka nĩ next. Next. Mũtumia nĩ guo nĩ kũmenya twana tuothe. Ye angĩmenya agũtige. Agũtiga nĩkĩ? Next. Reke nembe atetere ambe andĩkwo next of kin. Egũtigana nĩ ciana ciandĩkĩtwo next of kin. Ndangĩthiĩ. Igai rĩu rĩ. Andũ matithi we. No matigagwo ũguo. Yes. Hey. O nĩguo gũthiaga. Yes. No na rĩu nginya tũtwarie next of kin nginya hagĩa metha. Hagĩa metha. Next of kin is very, very important. Yes. Kũrĩ angĩ andũ angĩ mandĩkaga nginya sister na brother ciao. That's very wrong. Nĩkĩ makoragwo magĩte? That is very wrong. You should ndwagĩrĩirwo nĩ kwandĩka mũndũ wanyu. Nginya we ndwagĩrĩirwo nĩ kwandĩka brother yaku next of kin. Rĩu ũngĩkanenda mũciĩ na njatũkano, ka ũtendete ciana ciaku na mũtumia waku. Okay, good. Nĩ woka harĩa. Yes. Tamba eheria ciana. Nĩ wendete mũtumia waku ũkĩaga Yeni. kũmwandĩka. Atĩrĩrĩ, akĩrĩ nyũmba itamwendete. Ũguo wandĩka ciana nĩ wendete mũtumia waku. Of course. Ndakwĩra example ndakwĩra. Nawe tiga Gĩtũmi CEO, kĩrĩa- CEO gĩtũmi atarĩ kĩrĩa- haha ũmũthĩ. Ĩno ndereti angĩagũikia nja Kĩrĩa kĩrĩ gĩtũmĩte ũguo. Grace Wairimu aumagare rĩ. Angĩrĩ mwena wakwa ũmũthĩ. Ah, ah, kĩrĩa gĩtũmĩte Grace Wairimu aumagare rĩ. Thaa ici atigĩte twana twake kũ? Gũkũ Kenya. Atũrĩhagĩra gũkũ na arĩhaga nginya mburoti gũkũ. Rĩu ũrĩa ndĩrera Grace Wairimu wĩke rĩ, mũthuri ũcio watwara tũu rĩ, mũcarie ũmwandĩke. Next of kin. Taito-inĩ. Ĩni. Na he mũrĩmo. Athiĩte kũhacũ. Ĩni. Na rĩngĩ Atĩrĩrĩ, kũhacũ akĩrĩ akiumagara mũtumia independent. Do you know we Na have harĩa hakinya nĩ hau ingĩra mũtumia wothe atigĩrĩre nĩ ekĩrwo gĩcũhĩ. Ĩĩ. Ndũgetĩkĩre gwĩkĩra mũndũ next of kin ũtarĩ na gĩcũhĩ gĩake. Yes, reke hakorwo na maratathi maroiga wakwa rigarĩ. Ĩĩ. Nĩguo gatiguo. Atĩrĩrĩ, rĩu we rĩu rĩu wambia gũthũkia, wambia kũrehe ũhoro wa kĩhiko. Tũraria ũhoro wa next of kin. Aiguaga atĩ kama unasema nini mimi sina bwana Grace Wairimu. Komo ile mũthuri gĩa hinya. Bũrũri ũyũ nĩ athũkia, nĩ arĩ mũtumia. Hizi na mbura oiga ndangĩandĩka mũthuri karotho wa mbiri. Atĩ irio cia mbura uga atĩa? Rĩu mention ati we Kahora, mali ya wamama acha ikae ikiwa ya wamama, hakuna kuandika wewe, hakuna mali ya wamama iandikwa kwa wazee, my friend. Rĩu kĩũria, no iga ciana ciothe ciandĩkwo. Yes. Ciandĩkwo rĩ, mũtumia he andũ aka benefit? Atĩ kana yes. Atĩa? Atĩrĩrĩ, ciana icio rĩ, nĩ ciao? Kĩũria, no iga ciandĩkwo ciothe. Ĩni. Iria ingĩ rĩ, tondũ cikĩrĩ na nyina rĩ, Eh, nacio atĩa nyina nyina ũcio nake atĩa ciana ciandĩkwo? No tigana na mamu wao, twarĩ ũhoro wa ciana, please. Twĩ haha ciana mũno. Ndĩrĩ ndaigua ũguo rĩngĩ. Tondũ rĩ, nĩwaiga ciana atĩ mũtumia make sure ciana ciothe akorwo we nĩ arandĩka next of kin, andĩke ciana cio. Hau nĩ tũgoka next of nĩ hau nĩ tũgoka. Nĩ topic next. Ĩĩ, nĩ topic next. Ĩyo nĩyo yakorwo ria ria. No ũmũthĩ mũthuri mũthuri na athuri mũthikĩrĩrie. Mũthuri athuri ĩ tũtanathiĩ men conference, please. Maya nĩ maũndũ marĩa tũraigĩte twambe tũthiĩ twarĩrĩrie. Kũringana na ũthuthuria wakwa, wenda gũtiga mũciĩ waku wĩna thayũ, wenda gũtiga ciana ciaku ciĩna thayũ, andĩka ciana ciaku next of kin. Ũguo rĩ, wandĩka ciana nĩ better tondũ itikaingatwo, indo cigakorwo ci ciao. Ĩni, mũtumia thaa ici ũngĩkorwo ũtarĩ ho, andũ arĩa monaga Ũguo thĩna mũtumia rĩ aingatwo. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũkũrigĩria wĩ irima-inĩ, ũkũrigĩrĩria atĩa kana ĩingatwo kana ndakae kũingatwo? Ngũrie kĩũria, nĩ atĩa ũngĩka? Atĩrĩrĩ, No, she is helpless. He mũthuri wa Ndĩgũingatwo, but she is helpless. Whatever will happen, let me tell you, kĩrĩa gĩtũmĩte family citũ citwende thaa ici rĩ, nĩ gũkorwo we na mũtumia waku mwĩ hamwe, ũroringa thĩ. Wariganĩrwo kana nĩ kũrĩa mũruta barũthi we. Rĩtwa rĩaku rĩngĩnyagio kona nginya kona. Ũguo na mũtumia aherithagio tondũ nĩ wariganĩra. Ĩni. Yes. Nĩkĩo iguaga mũndũrũme angĩgwa, mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩraragĩra. Ngai. Na nĩkĩo ona mũtumia ũcio agagĩrwo kĩene. So the safest, nĩgetha atige gũtinda akiururio, rehe thimũ ya barũthi, rehe kĩrĩa maratathi make, nĩgetha ibandĩ ciaku citikanaiywo rĩ, ona mangĩ cia gũtinda mageka nacio rĩ. Tiga ũguo nginya death certificate. Tiguo. No methiĩ ta ũguo agĩthiĩ gũthikwo ĩ, nĩ death certificate yumaga No kũ? thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ũrahana ta ũraria ma. Reke ngwĩre harĩa death certificate yũkaga. Death certificate yũkagĩra rĩrĩ, kĩbandĩ kĩiyagwo rĩrĩ. Nona hĩndĩ ĩno mwĩrĩ ũrathiĩ ũgathikwo rũciũ, ithe ndũgĩthiaga kwandĩkwo rekondi-inĩ, nĩ no nginya ũneane. Rĩu mokaga gwĩtira makĩrithia nawe, nĩ tondũ rĩu mũtumia nĩ atigĩtwo. Nĩ ũrona ũrĩa mamũnyitaga wega hĩndĩ ĩmwe, nĩgetha rĩrĩ rehe kĩbandĩ rĩ, tũteng'ere kũrĩa rĩ, nĩgetha twandĩkithangie rĩ. Ũndũ wakĩona rĩngĩ na ũmenye death certificate yumaga warĩkia gũcokia gĩbandĩ, death certificate ĩkauma ĩkoywo nũ ũrĩa wacainire harĩa we. Nĩkĩo andũ mahiũkanagia na death certificate ũguo na Ti kĩbandĩ. Death certificate mahiũkanagia na ibandĩ, maiya gĩbandĩ gĩaku, death certificate menayo na indo ciothe menacio, nĩgetha matige gũtinda makĩhe mũtumia waku. Actually, wenda gũtiga mũtumia waku atambũrũkĩtie magũrũ ũguo na akahakaga nginya kĩrĩ lipstick na Na niĩ akahakaga nginya na niĩ kĩrĩa reke ngwĩre, na niĩ hau rĩu ndũrĩ mwara kũngĩra nawe rĩ, ngũrĩra mũtumia kĩndũ kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩake handũ ha gũkĩandĩka Aca next of we kin. We ningĩ nĩ waranjĩra, nĩ tũgũthiĩte wega, tũgũthiĩte wega baba we. Nĩgetha rĩrĩ Hey! ndũngĩtuĩka atĩ ũkaherithia mũndũ ũyũ na njĩra ciothe. Tahĩtia wandĩkithie ngari, ngona gwĩtĩtaga rũre ngari ĩrĩa mũtumia. Ndũkĩmũgũrĩre yake rĩtwa rĩake. We tũgũthiĩte wega no Ũmũgũrĩre mũgũnda. No indo nĩ cia mũthuri. Tiga kũ dictate hau. Kaĩ mũtumia ũyũ ũrĩ wĩra wake nĩ ũrĩkũ mbaci? Ĩĩ, mũtumia nĩ gũtigĩrĩra wĩ Ĩ nĩ ũĩ atumia na arĩa gwĩtanagio. kũmenya mendetwo nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ muoyo. No rĩu Thank rĩ, you. nawe nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo rĩ, tondũ ndũrenda akagiĩka mũtwe, ndũĩ nĩ wamwendete. Ndakũgiĩka. No, Ndangĩgiĩka. Egũthiĩ kũ? Kũhika? Ndangĩgiĩka. Hihihi. Egũthiĩ kũ? Ai. Tandĩka ciana. Ngai Jehova. Kwanja nona ũyũ araiga atĩ to gwaka to lipstick nginya ndwara. Wenda ekĩra gĩũ na ndwara andĩkithie ciana. Hihi. Rĩu nderetiro nĩ mbenye ndĩngĩgĩa na solution tondũ ta rĩu niĩ tene rĩ ndandĩkaga mami witũ. Hau nĩ wahĩtagĩria. Nĩ wageragia kidogo. No niĩ ndioĩ na nĩkĩo ndarehe ndereti ĩno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ. Ĩĩ, kũrĩ andũ meciragia mamu wao no ngũmũigĩra indo ciake secure, atĩ mami ndangĩndũga ona mzae, atĩ ũkaigua mũndũ akiuga ona mzae ndimuonaga wega, nyandĩkaga mũkũrũ, mũkũrũ nĩwe menyaga ndangĩndũga, na tondũ nĩ aherithĩtio mũno na nĩarĩte thĩna nĩwe nyandĩkaga. No no nginya Jane Gatoto, Investor Jane Gatoto. Investor Jane Gatoto, how are you? Investor Jane Gatoto, she is saying that Mutumia don't need to be next of kin. She is already in the game. Thank you. Thank Ũguo game you. yathira mwathira inyuĩ rĩ. Everything should Amba be ũtige- holding both names of for wife. Amba Hau ũtige- nĩ ũrahĩtĩria Jane Gatoto. Nĩ ũkwambĩtie wega sentiment harĩa mũico nĩ wathũkia. Ũguo ũrenda kuga game yathira nĩ mũhana ta mwakwa inyuĩ rĩ. Ti ũguo. Watiga wandĩkithĩtie ciana, watiga mũtumia waku cia gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nginya andũ anyu marĩoka matira makĩrora kĩnyũmba kĩu gĩaku makona nĩ ũrimũ, tũinũke tũcoke gĩcagi, nginya matingĩikara. No nĩ gũtirĩ mũtumia ũtakenaga ena kanyamũ kandĩkĩtwo rĩtwa rĩake. Tigana na ha kanyamũ kwandĩkwo rĩtwa rĩake, tigana na hau please. Rĩu nĩ ngũĩ ũrenda gũcogera thaa ici, nĩ tũthiĩ harĩa ha next of kin. Nĩho tũrĩ twĩ rĩu subtopic. Yes, ha subtopic rĩ, harĩa kĩanda kururĩra mada mada kuu, next of kin. Sabu mũtumia rĩ, tie gũtinda atĩ atĩ ũtire ũkĩmwandĩkithia, ũtire ũkĩhengete indo, atĩ ũmwandĩkithie rĩtwa-inĩ rĩake, karĩ ũramwandĩkithia agagũtiga. No nĩkĩ Kĩũria. mwena wa arũme wĩ sawa wa Atĩrĩrĩ, akĩrĩ kĩo ndĩ mũthuri. No mũtumia kwandĩke na Sofinia. Yes, tiga toguo mũtumia nginya angĩgũra ngari agĩrĩirwo nĩ kwandĩka rĩtwa rĩakwa, ti rĩake. Yes. Oh, wacoka wakua yoywo. Ĩrakĩiywo nũ? Tondũ wagĩtigĩra ciana nayo nĩgetha ũkamĩ transfer harĩ ciana, next of kin. Ĩ nĩ atĩa we? Twanyita ũrĩa ũroiga, eh. No ithuĩ ndĩrakwĩra, mũtumia angĩgũra ngari thaa ici na mbeca ciake, agĩrĩirwo nĩ kwandĩkithia rĩtwa rĩaku. Ũguo ena kuga nĩ mahĩtia kũgũra Kĩrĩa ngari ũkandĩkithia mũtumia logbook-inĩ. Yes, she doesn't have security. Mũtumia ndarĩ na security, my friend. Yũkaro. Atĩrĩ, yes. Wa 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 kama unachoma. Ambapo ne gũgũsupportete hacia na unachoma. Unajipenda sana. Yes. Ngai ĩno nene gatũngĩakirie thimũ wone ũrĩa cingĩhũrwo, wĩrwo we akahũra we. Ĩĩ. Rĩu rĩ, reke tuge atĩrĩrĩ, ndereti ĩyo tũtikũmĩrĩkia tondũ ũrĩa ĩkũrĩka ndũgwĩtĩkĩra. Ĩĩ, nĩ njũĩ ndũgwĩtĩkĩra ũrĩa ũrĩa ngwendaga ĩrĩke. No. Tũgũthiĩte wega. Ũguo mũtumia ndagakorwo next of kin kũringana nawe. Eh, ona nginya nĩ metĩkĩra Investor Jane Gatoto, Investor Mary Maina, Investor Frecha, no rĩu Frecha rĩ, atũrie twambe tũiguithanĩrie tũthendanĩte, rĩu ĩyo yake rĩ, no haritũ. Ndũkamũtarwo na ũrĩa atumia marekwo athuri aku makuo, ũrĩa ta ũrĩa mama maraika oiga. Nĩ ũndũ kĩ nĩ mareka ũguo nĩkĩ? Tondũ mũthuri andĩkithirie mũtumia kĩrĩa. By the way, wenda mũtumia waku ndakae kũgũthũithanwo aringe thĩ rĩ, megaire ciothe rĩ, andĩkithia ciana, matingĩũraga Nona ciana. Nĩ nguga atĩrĩrĩ, na nĩho ngũtetagĩra atumia kuiga atĩrĩrĩ, ona wandĩkithia ciana rĩ, ciana no ikinye handũ imanipulĩtwo, tondũ ona ciana imanipulĩtĩtwo nĩ famĩlĩ. Let me tell you. Rĩu mũtumia ndagĩkorwo na kanyamũ ga kembaci. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. We mũtumia atĩ ona Let me tell you. gĩtanda-inĩ ndũrĩ na wasiwasi, ũraririkana nĩ arĩ gataito gake na he ngari ĩrĩtwo Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, mwana thaa ici ndoe gũcaina na property kwanja ũngĩhĩtia ũmwandĩkithie property, property ĩyo nĩ nginya nginya kũgarũra, kũgarũra no nginya ambe arĩkie mĩaka 18. Mĩaka 18 nĩ mũndũ wa sound mind, na ũrĩa angĩkorwo aturitĩtwo nĩ andũ ao rĩ, gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra, gũtirĩ mũndũ ũgĩkũmĩria. Tuge for example rĩ, Ĩ ciana ingĩrũga mũtumia? Ciruge nyina, ciana ciruge nyina. Atĩrĩrĩ. Nĩ gatongoria gatarĩ sawa. Reke ngũrie kĩũria kĩmwe, ciana nĩ imanipulĩtagwo? How? Kana nĩ ũĩ story ya Virginia? Na direct. Ũrĩa ciana cia mũrũgaga, cikerwo ũyũ ũyũ rĩ, ũyũ Ti nyũkwa. Ĩĩ. Na maũndũ marĩa areka ti mwega, na nĩma makamuona makora. So ĩ cingĩ manipulĩtwo? Nĩ ithe. Cimanipulĩtwo nĩ andũ ao. Ĩ, andũ ao. No rĩu hau hau wareha handigano na hagũkorwo ũtarĩ ho, hena maũndũ mere different. Manipulation, reke ngwĩre, nake mũthuri rĩ, andĩkithĩtie ũ ciana, andĩkithĩtie next of kin ũ? Ciana. Ona tũthiĩ harĩa he kamũthũ, angĩkorwo andĩkithĩtie ũ? Tabitha. Ona kana ũrĩa kĩmwana gĩake gĩkũrũ gĩtagwo atĩa, gĩtagwo Davis. gĩtagwo Davis. Arabu who is safe? There's no ĩkorwo ĩ safe. Tũthiĩ he story ya o hau wahutĩria ya Virginia, no there's no ĩkorwo ĩ safe, ti Virginia nĩkĩ, my friend? No, no, no. No, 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 who is safe? Andĩke Davis. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, tuge for example atĩrĩrĩ, kamotho mwenyewe rĩ, andĩkithĩtie David, Davis, tuge rĩu ũguo tũraria ciana ciandĩkwo, gũke separation, who is safe? This is Virginia. Ciana. No, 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 no. Nĩ thaa ici, by the way, Virginia ũngĩrĩ safe nĩkĩ? Tondũ indo iria nĩ protected, nĩ njohanie. Yes. Ici nyambu. Ah, ndagũcokeria kĩũria gĩaku. Nĩ wageria. Ndĩrageria. Liz Nyambu aiga atĩrĩ, "Barothi, hatukatai mali ya mzee iandikwe atoi, ni sawa." Kabisa. But mali yangu ni yangu, hakuna kuandika mzee, hiyo ngumu. Hiyo ni ngumu, kahora unatufinyiria. Ah, ah, No nĩ mahau nĩ Liz ũrahinyanĩrĩria. Nyambu rĩ, no ndĩtanathoma nyamũ ĩno yake wega. Liz Nyambu akinyĩtie message ya Farodhi, mimi Farodhi, hatukatai mali ya mzee iandikwe atoi. Ũguo ndangĩkĩria Kinyia kũmwĩkĩra hau. full stop. Kinyia hau, hau nĩ wakinyĩtie, we nĩ ũrongerera. Ngai, he, he. Okay, suamu suamu twamenya no arauga mimi niko na niko Gulf na niko na ma project, mzee ako Kenya. Kaora nataka kuniambia hii kazi ya team hamam nimwandikishe? Yes. Atĩrĩrĩ, kota mwendete. No, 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 kota mwendete. Yege ngwire. Kai. George Maina aroiga kweli bibi wetu mabibi wetu ako na shida. Rĩu rĩ, tũhingie ndereti ĩyo. Twamĩhinga Acha atĩa? tũbunge ĩyo ndereti. Twamĩhinga atĩa? Kaora hii Atĩrĩrĩ. pesa ya Kadama venye iko na challenges, tuende tuandike bwana, ulisikia wapi? Kamũtha twendete by the way, ona tondũ we na ngũria ona gũtetagira atumia mandĩko naona matingĩkwandĩka onawe ngũria seriously. Ĩhĩ, nĩ harĩa maiguire No, no, kũringana na no, kũrĩa no, no. wamaikia rĩ, mona rĩu ona kahakwa gakwa. Nĩguo ndaigua atĩrĩrĩ, nĩwona wothe gũtirĩ mũndũ ũngĩkwandĩka nawe ũgacoka ũgathiĩ kũiga mandĩkwo. Ĩhĩ, niĩ ngũmatetagĩra we Mandĩkwo. wamenereria nao mona bata wa gũkĩandĩka athuri nĩkĩ. Ne ũkwandĩka nĩ nyoni ũmwe haha ciana macapotĩte o no ha mũthuri gũtirĩ mũndũ sapotĩte. Eh, tondũ reke tuge atĩrĩrĩ, next of kin nĩ choice ya mũndũ. No, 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 no. Let us be fair. Mutumia andĩka next of kin mũthuri waku, nawe mũthuri andĩka next of kin ciana ciaku. Ũmenye kĩu kĩandĩkwo kũrĩ we kwĩ mũtumia, wandĩka bado kũrĩ ciana. Reke It is a ngũrie, tie. ĩ kũngĩkorwo mũthuri nĩ kĩgũta, Ah, mũtumia ah. nĩwe wĩna property, Mm-mm. ciandĩkwo mũthuri na nĩ Tigana ha kĩgũta. kĩgũta. Hau no ĩgũgĩkorwo mũthuri nĩwe na kĩo. Tiga ha kĩgũta. Igũta ciĩkuo nginya kũrĩ atumia. Kĩgũta nĩ kĩrume na kĩ Bibilia-inĩ. Tũtigane na igũta. Ũraragia sentence. Tũtiagĩrĩirwo nginya gũkorwo tũgĩciarĩrĩria tondũ nginya ũngĩkaigua mũndũ wothe mũrume thĩinĩ wa maandĩko tigana nake, tiga kũmwarĩrĩria. Rĩu ta tua atĩrĩrĩ, tũkĩarĩrĩria. Ta tua kĩgũta kĩu rĩ, gĩtirĩ kĩndũ nĩ mũndũrũme, ndarĩ kĩndũ. Mũtumia nĩ investor. Atĩrĩrĩ. Atĩ rĩu investor ũyũ rĩ, mũtumia rĩ, andĩke mũthuri. Kaba ũngĩraria ha kĩrimũ tondũ kĩrimũ nĩ gĩtetere thĩinĩ wa maandĩko, tigana na kĩgũta tetere. Kĩrimũ nĩ mũthuri. Tigana na ndeto icio. Mũtumia erirwo atĩrĩ, rũmĩrĩra kĩrimũ gĩkĩ. Yes, tigana na igũta na kĩo. Ciothe nĩ citwaranaga. Ah, nyua kahũa kau. Atĩ next of kin, we George no wa. Next of kin ũngĩandĩka mamu wanyu atĩa? How? George ndahikanĩtie, so mwa mwa Oh, understand. sawa. Wahikanĩtie ciothe wandĩkĩte mamu wanyu ũgarũre. Wandĩka ciana ciaku. Haya, ũguo nĩ kũgarũra? Ĩni. Please. Ĩ. Rĩu wona rĩu wandĩke reka twambe wandĩkĩte mamu wanyu indo cigana? Please. Tigana ndeto icio. Nĩ ndĩrathiĩ ngĩte na kĩrĩa. Ona ciothe nĩ ngarũrithĩtie. Ona Tũngĩmenya na kĩ. Igua, ona harĩa ingĩaka next nĩ mũtumia. Oh, okay. Ndakũgeithia. Andĩka ciana. Na ngwĩrire please, andĩka ciana wandĩke ciothe. Nĩ ũru mũno ũtigage ciana cikĩhangaika gũkũ thĩ. Ci mĩtaa-inĩ na warĩ na indo gũkũ thĩ. Nĩ ũru mũno. It is very bad. Ĩ ũngĩkua over 18? Ndũ. Mwana ũcio. Atĩ over 18? Ĩ. We nĩkĩ ũgairwo? Nĩkĩ wakorire wandĩkĩtwo? Ah, baba matiarĩ na kĩndũ. Atĩrĩrĩ, koiga, ta rĩu tera baba aingĩre YouTube thaa ici one kana he ũndũ angĩhara. Gũtirĩ. Baba nĩ angaire gĩthomo. Athomithie na hinya mũingĩ mũno. Thomithia aku na hinya. No, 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 no. Mũtigĩre indo. Wauga watigĩre othe nĩ warehe ngũĩ ĩngĩ wĩ mũkuũ. Ah, ah. Please. Ũgũtiga nditimũrano. Ũngĩkanenda, ah, ah. Ũngĩkanenda thĩ ĩno ũgatiga legacy. Legacy my brother. Please. Reke O ngũrie. kĩndũ wona na ti wacio mandĩke kĩndũ-inĩ kĩmwe. Ngari ĩno rĩ ũkandĩka mwana ũyũ. Mũgũnda ũyũ ũkandĩka gaburoti gaka ũkandĩka mwana ũyũ. Gaburoti gaka kangĩ ũkandĩka mwana ũyũ. Ũguo please watigĩra ciana icio thayũ. Na ũmenye korwo na reke ndĩmwĩre korwo athuri Ngwĩciria othe. we waingĩra ha wiru. Ah, ah. Ndaiga next of kin. Next of kin na wiru no tondũ ũmwe. Nĩ nĩ ũguo? Tondũ ũkwandĩka mũndũ next of kin rĩ, nĩ mũndũ ũcio ũkegaĩra. Wiru rĩ, no nĩ gwatũra watũrania. Actually wiru nĩ mũtumia. Wiru no harĩa watiga wandĩke nĩ kũnĩmwa, nĩ wiru rĩ, nĩ kũnĩmwa name, nĩ kũ verify, nĩ kũnĩmũ tu. No wagũra gaburoti rĩ, do you know, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ, araugire atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna gĩtĩ gwake extra, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩtĩ gĩake kana gĩtanda extra na bedroom extra, athiĩ children's home oe mwana ũmwe. Ndethomithia ndaigua atĩrĩrĩ, korwo athuri othe arĩa me Congo City rĩ, mandĩkĩte ciana icio next of kin rĩ, ĩ tondũ nĩ cia andũ. Ye, tũtingĩgĩa na children's home kana ciana thĩinĩ wa street. Tũtingĩgĩa na street children. Rĩu rĩ, tuma kũ? Atĩ nĩ hinyagĩrĩria atumia. Alice Mugwero, investor, how are you? Ati mwanaume ukimwandika anaona siriku. Niki gĩtũmaga mũtwĩcirie ũguo? By the way, ati mwanaume ukimwandika anaona siriku. Niliona dem akililia kwa media vile bwana yake alimfanyia na alikuwa Gulf. She wanted to commit suicide. Mimi no way. Kwa husband I love him but this one not. Kaĩ mũtatwendete by the way. Niĩ ngũkiuga atĩrĩ, ndetĩkania na We no kahũra. wende kwandĩkwo kĩrĩa? Ndetĩkania No na wende kahũra. kwandĩkwo wiru-inĩ? We. Ũniĩ. No wende kwandĩkwo kĩrĩa next of kin-inĩ? Ũniĩ. Ndirenda. Kai. Ndingĩenda. Why? Kaĩ mũtumia waku atakwendete? Eh, hau hatirĩ ũhoro wa wendo. Eh. Ndingĩenda. Kwandĩkwo next of kin nĩ mũtumia? Ndĩrakĩandĩkwo nĩkĩ? Na ũkorirwo we nĩ we nĩ we nawe no tokorwo nawe ndũkenda. Yani ngomaga thaa 7 cia ũtukũ njoke nyandĩkwo next of kin. Karĩ kĩ ngoragwo ngĩka nĩguo njethire indo. Ndũkakwĩra arũme ũguo atĩ mandĩkwo next of kin. No, aca. Mekwaga kwĩrutanĩria koguo mũtumia waku nĩ arĩ kĩo rĩ, ũkwaga kwĩrutanĩria ũgakĩmenya nĩguo ũkĩgaya. Tondũ rĩu atumia aingĩ nĩ arĩa magũrĩte kĩrĩa rĩ, marĩa magũrĩte na ithuĩ rĩ, nĩ arĩa mainvestĩte na Golden Dream rĩ. Aingĩ kĩrĩa atumia, please andĩkai athuri ta next of kin. Ũrĩ waigua mũtumia ona ũmwe agĩkwĩra kahũra haha next of kin wĩke mũthuri waku. Tiga ũguo ona angĩ matingĩenda athuri mathiĩ site makone mburoti icio. Niĩ tiga mũthuri ũmwe ndendaga kwenderia harĩa ha Hiram. Ĩrio wanjĩrĩte barũthi ndĩrenda kĩa kĩu kĩandĩkwo niĩ na mũtumia wakwa. Ima, atumia, yani atumia nĩ mũtingĩandĩka athuri anyu next of kin, by the way. Seriously? Seriously? Ndaigua mandĩkĩte ciana. Mimi najitia mali yangu iko kwa jina ya mtoto 100% Dorcas MN. Period. Dorcas nĩ wahĩtia. Niĩ ndingĩenda kwandĩkwo next of kin hakwa nĩ ndeyugĩra. No no nyandĩke mũtumia next of kin. Aca, Fresh ugire atĩrĩrĩ, nawe kamĩra mwendane mwabe mwĩtĩkanĩrie no ũkandĩkwo. Rĩu rĩ, ũgwati ũrĩa ndona na nĩ wagweta kiugo kĩa bata rĩ, ũngĩandĩka mũtumia, kwahota gũkagĩa na ngũĩ nyingĩ agĩtunywo indo icio. Na ũguo nĩguo Hau nĩho ndakũ understand, but nani ndoiga atĩ na ndamatetera ndoiga atĩrĩrĩ, no age kwandĩka mũtumia nĩgetha ndakanatigwo akĩhũrwo, no ũmũgũrĩre kĩndũ kĩ gĩake. No ũmũtige na tũburoti ta tũtano. Ciria twĩ nĩ rĩake? Ĩni. Ĩni. Ũtarĩ ho? No ndũmwandĩke na wandĩke ciana ikorwo nĩ ũmwendete. Rĩu thĩna nĩ ũmũgũrĩre mũcoke mũtigane. Ndũmũgũthe Namenye harĩa ndegũgwĩkĩrwo na wamũgũrĩra gake ndekwandĩka next of kin. Ndũkũracũrĩtie rĩu ũraigua kũracũria. Tiga kũrora kũracũria maitho. Ũkũmũgũrĩra mama na ndegũgwĩkĩra next of kin. Nĩ ndĩ waracũria maitho rĩu. One. Thank you. Handũ haha nĩ haritũ we. We wenda kũmwandĩka indo ciothe ũrarĩ ũkĩgaywo. We. My friend. Ndereti ĩno rĩ nĩ nditũ na ndĩngwĩciria. Ĩno ndereti ĩno reke ngwĩre atumia reke na no itatĩ no na nginya ciama cirathũkia nginya atumia mũno. Na ũraigua nginya na by the way we are talking of things that happen. Gĩtatĩ rĩmwe hatukire bara ugĩrĩrio ugĩrwo ndatigana na ũhoro wa itatĩ. Tũri ũhoro wa next of kin. No by the way tumĩre atĩrĩrĩ mathiĩ itatĩ matige gũthũkanagia. O mũndũ o mũndũ atungate gwake. Nĩguo by the way itatĩ rĩ Tetikomena na masiriku. Ni katoto investor please. Yani huwezi, yani huwezi. Rĩu rĩ Investor jini katoto. Tuge atĩrĩrĩ, ndereti ĩyo nĩ yamba kũrĩkĩra hau ũmũthĩ. Twahana twame conclude twoiga mũndũ nĩ ekĩre next of kin na ũgĩ na arore rũciũ. Atĩ mũndũ atĩ ũkwandĩka mũthuri umĩrie. Oh, na ithuĩ ũkwandĩka mũtumia umĩrie. Gatuĩka mũthuri no. No, but next Mũthuri of kin. angĩandĩkwo next of kin ciothe rĩ, no rĩrĩa gwa skills rĩ, No, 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 no. Do you know what we mean by next of kin? Athekere kũgarũrĩrwo. Next of kin nĩ atĩrĩ ũngĩkorwo ũtarĩ ho. Please let us not misquote. Ũngĩkorwo ũtarĩ ho. Koguo rĩ, angĩkorwo biũ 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 tũrĩte nawe gĩtheri mbembe tũkahinya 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 tũkahinya. Ona kwanjĩra ũngĩnyandĩka next of kin. Really? Angĩkorwo we ndũranyandĩka na ngũikarĩtie, No, tũkĩandĩkĩte ciana. ũngĩahikirie ũ? Tũkĩandĩkĩte ciana. Ciana ndũĩ nĩ cianyu. Nĩ citũ. Na wacitigĩra thayũ. No niĩ ndanyita point yaku. Niĩ hau nĩ ndakũnyita wega biũ. Igana kwa igana. Ĩĩ, atĩ no ũtige akĩgio. Ĩni. Ndakora atumia aingĩ biũ biũ biũ. No na nĩ ndakwĩra okorwo nĩ ũramenya nĩ ũtiga ũkĩgio rĩ, tũmuone akĩũĩ andũ ao rĩ, mũgũrĩre property gake. Andũ anyu ndũmoĩ. Mamenyekaga nginya ũtarĩ ho muoyo. Na nĩguo ndĩga tondũ moĩ rĩ, mũgũrĩre property gake. Period. Nĩguo mũgũrĩre ũkandĩke we na ciana. Hau hatirĩ na thĩna. Yes. Ũkandĩke we na ciana. Onake ndangĩendia. Yani mũtumia ndagwo nĩ gũkorwo na kanyamũ gake garamenya. Tiguo ndauga. Tiguo ndauga, ndaiga mwandĩke. Please don't misquote me. Tiguo ndauga. Mũtumia nĩ akorwo independent, akorwo na indo ciake. No mũthuri wangĩkorwo nĩ wendete mũtumia waku, ndũkamwandĩke property nyika. Andĩka nginya ciana. Tondũ kĩrĩa gĩatũmire mũtumia okire mũgima, mũkĩrehe mũgĩũka mũkĩgĩa ciana. Koguo ciana nĩcio ciokire, ti mũtumia wokire. Mũtumia nĩ gũtiga atigire kwao. Ciana nĩcio cirokire. Ciana nĩcio ciamũkora. Na nĩkĩo ndũngĩhota kũgũra mũndũ wa mĩaka 32 no no ũgarũre mwana. Ciana nĩ ciao? Ĩ citũ. Ĩ mũtumia? Ĩ witũ na ciana. Waku ti wanyu na ciana. Mwana. Mami, mamu. Na nĩkĩo ũmwĩtaga baby na ciana na mwana ũkamwĩta baby. Yes. No harĩa tu tũgarũraga B no nĩ baby bado. Nginya George Maina gũkwĩrĩte good night nĩacoka. Igua ca andũ ũragĩthiaga toro he kaũndũ gataranyita. Rĩu Jehova rĩ. Oh, yeah. Acha kuchomea mama na Swab gĩtatu. oria kahora umeandika nani on your site. No, nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, andĩka andĩka ciana. Aya, tũthigane na ndereti ĩyo. Tũtikomena Masiri Queen ũrĩa matuonetie rĩ, we nĩ investor Jane Gatoto. Rĩu rĩ, tũgĩcoke mathaa no nĩ mathiĩte mũno nĩ tũna 13. Rĩu nĩgetha matũcokerie rĩ, we wĩ ta mũtumia rĩ, mũthuri waku nĩ agĩrĩirwo gũkwandĩka ta next of kin. Nĩ wega kwandĩka ta next of kin. Tũcokerie thĩinĩ wa namba ĩyo gĩcicio-inĩ gĩaku, nĩ tũroka. Yes. We wĩ ta mũtumia? We wĩ ta mũtumia rĩ, nĩ wega mũthuri waku akwandĩke, nĩ security hana, nĩ wega mũthuri waku akwandĩke ta next of kin. Na we no wandĩke mũthuri waku ta next of kin. Tũcokerie hau. Okay, good. Rĩu o tũkĩrĩ o hau ningĩ no wega gũgĩkũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Golden Dream Lands and Properties Limited, na nĩnguona ta kĩũria gĩkũrĩtio harĩa rũgongo kĩgiĩ kana mburoti nĩ thiru kũrĩa Matu Katutu Gardens. Kĩũria kĩu rĩ, nguga ti thiru, mburoti cirĩ oho na Matu Katutu Gardens tũtiikarĩte kuma twamĩrugũria. In fact rĩu nĩ hĩndĩ tũrona kũringana na ũrĩa igũrĩtwo very soon wahota ko we ugaga atĩ hĩ njenda njeteire mũico wa mweri bũthi ndĩrenda mweri 15. Aca, rĩu tiga gwĩka mathabu macio tondũ nĩ ma nĩ gũgũkinya mũico wa mweri no ũgĩe mbeca ũkagũra kĩ tondũ ũgakora he hathiru. Ĩno nĩ one of the best projects twanakorwo nacio, na ũhoro mwega nĩ atĩ na nĩguo direct ndĩrenda mbie naguo nĩ title deeds. Naona thaa ici tũtirorio. Niĩ baba kagaĩ. Nĩ ũrĩ watho tũtirĩ tũrorio nĩ mũndũ. Ndona ndona ũmũthĩ nawe maingĩte akina investor Jane Gatoto, akina investor Mary Maina, Marĩ na kĩeha. akina investor Grace Wairimu. Matira matũrogagĩra kũu mbari. Mũtirarĩ cia title inyuĩ. Matwĩrire title. Toko mwana ga kĩrĩa. Ti rĩu tiga gatoto ga ga. Atia kũmũgweta please. Ngiri ciakwa 700 ũmũgwetaga kariri. Na twerirwo nyũmba ĩyo tũgakĩrwo na mĩaka 12. Niĩ maũndũ macio rĩ, niĩ ndanatwara best yakwa. GND getagwo ndũ? 12 years. Na by the way ngatwĩkĩte mathabu. Kaĩ kaĩ we ũtona ta ũngĩgĩa mbeca ũngĩaka. Korwo nĩ woĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ Ngai nĩ agakũrathima. Mwakĩrwo nyũmba na mĩaka ikũmi na kĩndũ. By the way. Kanyũmba ĩyo gagũngĩkamĩikara rĩ. By the way, mũndũ ũcio atwĩraga atĩ egũtwakĩra na mĩaka 12. Kengwĩre ma. Kai. Tũgaikagia ngiri. Atĩ kwanja ũndũ mathabu. Atĩ ikagia na atĩ ũrĩhagwo mbia cigana nyũmba ũrĩha mbia cigana ngiri 15 rĩu rĩ tiga kũrĩha nyũmba rĩngĩ ngiri icio ngiri 15 nayo tũkũrĩha ũrĩhe na mĩaka. Ũikaraga kũ? Rĩu rĩ, twĩre Matu Katutu Gardens kana ĩrĩ oho, na mbere ya ũguo no wambe ũtwĩre title cia rĩu thaa ici twaigua nginya gĩcigo tũkaigua nĩ ma title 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 cia Faraja 1 and 2. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho arĩa maigithĩtie na Golden Dream Land and Properties Limited, na ngwĩhoka ciugo iria twaririe nĩ mũkoretwo mũgĩcithima na twamũne ciugo cina wĩigĩrĩrĩki, tũtingĩenda gwĩconorithia nĩ ũndũ wa harĩa tumĩte na marĩa tũgereire. Wa kerĩ, njokerie arĩa othe matwĩtĩkĩtie tondũ nĩ kũrĩ gũtuona na gũtwĩtĩkia. Thank you and God bless you. Na arĩa othe maigithĩtie ithuĩ, nginya arĩa matehokete andũ ao magatwĩhoka. Thank you. God bless you na Ngai wa mwatũra mũrathimĩte mahinda marĩ mothe. Ngwĩre atĩrĩ barũthi, ũmũthĩ tuma na mũtumia. Actually, Pastor Joyce nĩ egũkĩte. Auga atĩrĩrĩ, akĩo nginya nĩongeria mburoti ĩngĩ ĩmwe, atĩ thĩinĩ wa mĩaka mĩrongo ĩtatũ up to date ndarĩ na title. Rĩu kiugo title kĩa revival Golden Dream. Araigua yani karetwo story, yani ndĩretĩkia. Ĩĩ, nginya Jane Gathoni tũrĩ akenu mũno nĩ title deed. Ĩ nĩ title nĩ ta rĩrĩ, nĩ ũrĩ wona rĩrĩ ka message ka M-Pesa kaingĩrĩte na nduma kĩndũ, he kĩcimaĩro mũndũ ahũraga onokorwo ti ciaku, nĩ mũndũ watũma by mistake, wambaga gũcima he mũndũ ũngĩ ũkwĩte nĩ agũgũikĩria. Ũguo nĩguo mũndũ aiguaga title ĩro nĩ cioima, ũkona value for your money. Aki. Rĩu rĩ, andũ arĩa by the way, akina Jane Gatoto rĩ, arata arĩa mwatwĩraga atĩ mũgũtũrehera maretĩra mambi mũne. Eha ũrĩa kwanja. Jerry Carson. Jerry Carson, where are you? You promised us. Mama ma Jerry Carson rĩ, ngĩkũria nĩ anjikĩirie nĩ anjikĩirie gacai, by the way. Ona nĩ- Gũkena no rĩu rĩ, gacai ka mbere mama maikĩirie mũthuri wĩtagwo anga James Yu. Mũthuri ũcio ndamũhũria akĩnjĩra, we tiga ona nĩ ndĩ mũrata ũkoragwo nja wa bũrũri na nĩwe ũnjikĩirie. Wake mũthuri ũcio mani andũ nĩ oru, 5,000 ararĩire ũguo andũ thĩ ĩno mani, niĩ ndiũĩ ma ũrĩa ũgũikarĩka to. Ah, kwanza rĩu rĩ, akĩhũthĩra wara anjia ndihũthĩrĩte ona nduru ciothe irakuirwo nĩ Fuliza. Rĩu namenya wĩrĩtwo Fuliza na wakira ndakiririe ũguo, no Jerry nĩ akĩndũmĩire kĩ ingĩ, so thank you so much, Jerry. Andũ acio watuĩte ũgatũrehera wona kwĩna title, marehe rĩu. Sawa. Ĩĩ. Reke tũrie atĩrĩrĩ, Virginia. Virginia, kwerwo atĩa twĩ mĩtambo-inĩ atĩ ũrenda gũcangĩra kĩrĩa ũngĩandĩka ũ? Reke tũrie Virginia yahũra thimũ. Virginia, how are you? Nĩ ndĩramuona. Ngai, ona ndangĩkirĩrĩria ahũre thimũ Virginia. Ngeithĩria barũthi. Ine ndageithĩka mũno. Twĩ hamwe mũno. We next of kin nĩ ũrĩ wandĩka mũndũ? Next of kin. Yeah? Ĩ ũrĩa ũkwenda. Ngai. Oh. Ĩ No akwandĩka. Ũkwandĩka ũrĩa ũkwenda, no wandĩke ona mami wanyu. Ehe. No nĩ ngũria atĩrĩrĩ, Virginia, nĩ ũrona he wega mũtumia kwandĩka mũthuri wake? Ĩ nĩ kũringana. Tigana ha kũringana, Ningĩ angĩkorwo nĩ mwendaine. Tigana ha kũringana rĩ, tiambotie na ha kũringana nĩ wega, ithe ti wega mũno? Nĩ mũno. Thank you, thank you. Kwanja ũcio nĩ thimũ ahũra, taigua ũrĩa arauga nĩ wega mũtumia kwandĩka mũthuri. Yes, thiĩ na mbere. Wandĩke. Thiĩ na mbere biũ. We kahũra. Virginia, ũratũthikĩrĩria wĩ bũrũri ũrĩkũ? Atĩ? Ũratũthikĩrĩria wĩ bũrũri, ũratwĩrorera wĩ bũrũri ũrĩkũ? Niĩ ndĩ gũkũ UK, barũthi. Oh, okay. Barũthi, nĩ niĩ nyina wa Kevin, kĩmwana kĩrĩa mwathiĩte nakĩo mũgũnda. Ah, oh. Kĩrĩa gĩtũhũraga mbica. Eh, okay. Ĩĩ, nĩkĩo kĩu. That's good. Na by the way, Mũtikĩhe wĩra mana nĩ kĩrahingũrire ga studio hau inyuĩ na mwĩ best ciakwa. Aya, sawa. Rĩu haha Virginia rĩ, Ĩĩ. nĩ ũkainagia mũtwe, nĩ ũgekaga ũguo ona akwarĩria. Ehe. Sawa Virginia, no waiga atumia mandĩke athuri. Okay, gũkũringana, to nginya wandĩke mũthuri, nĩ gũkũringana, but no hatirĩ mũndũ, no wandĩke mwana waku, no wandĩke mũthuri, no wandĩke mami wanyu. Ĩ, ona mũrata. Ehe. Sawa. Atĩ mũrata ũyũ nĩ wathũkia next of kin. Ha mũndũ aiga nĩ ũkwenda deliverance. We kahũra, nĩ ũratetera athuri mũno we. Nĩguo wega, tondũ wa rĩrĩ, Virginia, athuri magĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo tondũ wa akĩrĩaga athuri no mekwanja nginya athuri matironekana thikũ ici nĩ anini. Ta rĩu We athuri nĩ wakwĩra nĩ anini. Ta rĩu kĩmwana kĩrĩa, imwana iria ciaku ũngĩigua ciandĩkĩtwo nĩ atumia ao rĩ, nĩ ta ũrĩa ikenaga wĩ mamu wao. Imagine. Yes. Of course, yes. Yes, thank you. God bless you. Thank you. Kahũra nĩ ũratetera athuri mũno. Naigua nginya rĩu kwĩna macambĩki na kũu marauga nĩ ũratetera athuri mũno. Haya, sawa sawa, nĩ thank you. We nĩ ngwĩbanga nĩ tũkwaranĩria. All right, God bless you. Athuri nĩ aingĩ, tiga gũtetera athuri nĩ aingĩ mũno we. Haya. Nĩ mandĩkwo, nĩ mandĩkwo, nĩ mandĩkwo. Thank you. Sawa. All right. Haya. Sawa. Thank you, Asante. thank you, thank you. Haya. Yes. Good. Rĩu rĩ twehera indereti-inĩ nĩ ũndũ wa mahinda. Tuma kũ? Tuma ũhoro wĩgiĩ title. Tuma ũhoro wĩgiĩ title. Yes. Tauga twĩga atĩa? Tũkugaga tũkagia ũhoro wa title cia Faraja 1 and 2 nĩ irĩkĩtie kuma. Title cia Faraja 1 and 2 ciothe ciĩ wabici. Na ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mũtũmanĩte mwerũ title cianyu. Yes. Actually andũ aya matiretĩkia. By the way, angĩkorwo ũndũ magegetie, angĩkorwo kwĩ ũndũ maraigua metĩire nĩ title icio nginya we ndũmĩra akina Fletch, hihi aingĩ mũno, aingĩ mũno, aingĩ mũno. Ĩno wanjĩrire ena mĩaka 10. Ihinda ĩyarĩ mwathani atarĩ ona title. Hi, na reke ngwĩre, by the way anga title nĩ ka stress. Yes. Kuna stress. But title icio cirĩ kuo na title cikĩrĩ nyũmũ. Rĩu tũtirĩ na So rĩu mũndũ watigĩtie ka balance no akĩrĩhe nĩgetha please. ahote kwĩgwatĩra title yake. Title cia wabici no kwamũkĩra ũkwamũkĩra title yaku wona warĩkia ka balance. We nawe title yaku ĩ tayari. Aria na director Kahũra kũhetũkĩra 0729 870 822. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. 0729. Yes. 870 822. Okay. So wamũikĩria rĩ, I mean mwaria rĩ nĩ ũgũgĩtarĩrio nginya ũrĩa ũkwenda yũke na ũheane address nĩgetha akorwo kwenda gũtũmĩrwo ũkĩrwo cost na nĩgetha title ĩkorwo ĩgĩgũkinyĩra harĩa hothe ũgũkorwo wĩ thĩ thĩinĩ wa thĩ. Rĩu rĩ Matu Katutu Gardens ĩrĩ ho. Matu Katutu Gardens ĩrĩ ho na nĩ ũgeithirio nĩ Madam Catherine. Ndageithĩka. She'll be traveling back to Europe na nĩ ũmwe wa arĩa tũgatũmĩra title cia Matu Katutu Gardens. Okay. She's one. Na araugire we kwenda ĩka. Araugire we kwenda ĩka. Yes. Ĩka ng'ima. Ĩka ng'ima. Na maũndũ mothe nĩ mega. Yes. Na nĩ mũkenu mũno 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 mũno. Nĩ kũigithia hamwe na Golden Dream Land and Properties Limited. Yes. Na njuge atĩ Matu Katutu Gardens cirĩ o kuo. Na ũmũthĩ nĩ kuma na andũ site na makena mũno. Yes. Na nĩ ũrĩa mũgũnda ũcio ũthakarĩte. Nĩ tuga nĩ mũgũnda wĩigĩte, nĩ mũgũnda wa kijipekee. Yes. Commercial tũkendia 170,000. And as we talk right now, o ũguo tũrarĩ thaa ici, nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo value addition. Thaa ici nĩ tũrekĩra gate. Yes. Nĩcio cirakwo, cirathiĩ na mbere. Koguo arĩa magatũmana mũthenya wa Saturday, mwakora kũndũ gũtarakwo gate, mũmenye ti kuo. Kaba kũmathereria. Nĩguo, nĩguo. Mũmenye ti kuo. Na koguo, na nĩ kũrĩ andũ marakĩenda nginya gũgĩaka. Yes. Koguo maũndũ macio mothe nĩ marĩa mahanĩka ground. Nĩ kũndũ kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na kwĩna aikari, kwĩna neighbors. Na mũrĩmi ũkũrĩtie melon, indo ciothe cia mũgũnda. Sure. Koguo ũngĩenda gũkĩhanda, na tuĩke ũguo nĩ ũndũ, nĩgetha ũkorwo ũgĩtaũkwo nĩkĩo ũngĩhanda kũndũ kũrĩa. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩhanda mĩtĩ, maũndũ macio mothe nĩ magĩrĩru tondũ gũkĩrĩ na maĩ. Yes. Na nĩ maĩ me mũgũnda. Na maĩ me Na nĩ mũgũnda. ma mita. Sure. Wena 170,000, ũkegwatĩra plot ici twĩtaga commercial. Yes. Nĩcio phase 1, na ũngĩenda kũrĩha na mbeca ya title deed, na ũngĩenda kũrĩha cash tũgakũhe 20,000 off. Koguo twakwenderia 150,000, 150,000. Commercial. Commercial plots. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩgũra kĩndũ gĩgwĩtwo residential, residential nĩ 150,000, no kũrĩ mũgũri wa cash nĩ 130,000. This money is, it is inclusive of title deed. Yes. Yes. So kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa watuĩka na waigithia kũrĩa Matu Katutu Gardens wĩna assurance ya kĩndũ kĩmwe, thitima igerete mũgũnda na maĩ me mũgũnda, ũguo we no kũgucia kũgucia, na to ũguo tu, hena njirani wĩ haha ũrĩa ũkoretwo arĩ kĩonereria kĩega kĩa ũrĩa ũngĩka na mũgũnda waku. Wenda meroni njega kuo, wenda pũpũ kuo, wenda nyanya njega ya iganjo, nĩ nyanya ya iganjo ĩrĩ o kũu, biribiri cia mĩthemba yothe cirĩ kũu, wenda matharũ, spinach, ona gũtikĩrĩ andũ mathiĩte makuĩte. Kwĩna indo nyingĩ mũno ũngĩrĩma tĩri-inĩ ũyũ, na toguo no ũhande mĩtĩ, na nĩ wega tuge mĩgũnda ũyũ nĩ wa size ya 50 by 100, ũcio tũrenda ũgũre, no ũngĩgũra ĩka ona ĩka 10 tũtingĩgũtigithũkia, tondũ nĩ ma no ũhote kwĩgũrĩra ona ĩka na makĩria ma ĩka ona ĩka 5, no ũhote gũkorwo ũgĩka guo. And the best thing nĩ atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrakũhe ihinda nginya rĩa mĩeri 6. Yes. Na njuge atĩrĩrĩ, Deposit. Njuge deposit nĩ 50,000. Ĩĩ. And Deposit imagine 50. that such amount rĩ, iratwĩra ti mũndũ wothe nginya ũrĩa Uganda angĩhota kũgũra. In fact, ona he andũ ndĩrathiĩ ngĩadvisaga, ngamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ 50,000 ĩ, handũ ha kũgũra kĩrĩa kĩmwe ũrĩhe atĩ ũrute 50,000 icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6 rĩ, nĩ imagine 100,000 ũrarĩha na mĩeri 6. Kana ngiri 1K. Handũ ha kũgũra 170 rĩ, kĩa kĩmwe rĩ, ndũrute 50 ici ithatũ, ũkoe na ci ithatũ. That is, ona ihũria 30 woe cia inya Cia na inya. deposit. Imagine wewe hau Akĩrĩ wĩna guo nuthu. ndekire Joyce. Joyce ũrĩa wa UK nĩguo ndamwĩrire. Nĩgetha rĩrĩ gĩa kamũrigo karitaritũ, Ngai witũ endaga twambie nake aingĩrĩre. Tiga kũmũthima na kamwe. Oya twĩ atatũ tatũ ũhote gwĩka ũrĩa nĩgetha at least ũhote gũkorwo ũkĩmenya wĩna kamũrigo karitaritũ ga gwĩka atĩ. Tondũ nona mĩrima-inĩ ũrĩa arachangirwo mũthĩ araiga nginya tĩtũ yake mũhuko, na ũmenye tũkĩambia ũguo no amba gũtũririkania taitũ nĩkĩ mũtaranĩra taitũ. Ajo, mĩrima-inĩ reke tũkwĩre kũringana na ũrĩa maũndũ mahanĩte, niĩ ona ndonaga ethemethi yaku ngamba ngatwĩkĩra ti kwenda, ti kwenda, tondũ tingĩenda gũkorwo tũtarĩ andũ a wĩigĩrĩrĩki, no nĩ ũrĩa maũndũ matũkorete. We gũtiarĩ kwega, but we thank God, by the way. Augusta Batero, Frodhi lazima ukuwe na full deposit na ukiwa na 30 hawawezi chukua. Nĩkĩo twamĩikũrũkirie kuma 100 tũgĩikaikũrũka tũgĩkuhĩrĩria 50. Ona hĩndĩ ĩyo he moigaga tũke 50. Rĩu tũgũthiĩ ũguo igua tũkĩrwo 10. Augusta Batai. Ĩĩ, no wega kũihũrĩrĩria, ciaihũra rĩ tũtũmĩre ciakinya 50. Ĩĩ, ngwĩciria hau no that is in order. Nĩgetha tũtigagĩthiĩ tũikũrũkĩte ningĩ mũno. Na nĩ wamenya ũngĩigua mũndũ ũrakũhe ka deposit ge thĩ mũno harĩa atĩ 10 atĩ 20 rĩ, fanya hesabu yako, no ko arakũhe kũrĩithia mũri ũguo nĩgetha akorwo process indo tondũ ndarĩ. Ĩĩ, so no wega gwĩka mathabu maku wega. By the way, hai no igo guo nende kwĩ mũndũ ndaigua atĩ araheana na nĩ mwaka ũmwe na nuthu atĩ ũrĩhage 10,000. And I was like, really? Unless the mũndũ ũcio ĩ mũgũnda ũcio nĩ wa succession. The lesser ũrĩhe mũgũnda rĩ, ĩĩ ndĩmwĩre andũ matige gũthaka na ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda. Gũra mũgũnda na ihenya ũnengerwo document ciaku. Ndo the more ũraikarĩrio, the more ũngĩkora kĩndũ kĩu na gĩtiarĩ kĩega. Angĩkorwo ithuĩ twarĩtwo mĩaka 12 tũkorwo tũkĩrĩha nyũmba rĩ, tũkarĩha ngiri, ndendirĩtirwo 8500 rĩ, na ngĩruta mwaka rĩ, thaa ici ndirĩ ona kĩ. Please. So no ũkorwo wĩ extra cautious. Mũgũnda ti ũngiuga kĩ ndũĩ ta rĩu kũracia nĩ ugaga atĩrĩrĩ, tũgũikara mwaka ũyũ ngaracia mweri wa Reke ĩtano tũmahe next year. Mũgũnda ta kũracia. Ĩĩ nĩguo. Kũracia ũthiaga kũnĩrwo mbũri 99, ũgakinyia haha, ũgatũra unagĩrwo kahora, ũkanogерwo mĩtĩ o kahora. Please, mũgũnda rĩ, ũngĩenda gũkorwo wĩ safe, gũra na ihenya. Ũndũ ũcio ũtanambia Ona kũriganĩra. ũngĩhota rĩha cash. No rĩu rĩ, no hatũka advice, handũ ha ningĩ kũgũra cash ũgũre gaburoti kamwe rĩ, nĩ tokorwo thĩinĩ wa mĩeri 6 no ũhote kũrĩha nuthu rĩ. O rĩ wĩna mũgũnda mũnene, advantage to you. He mũndũ wagũrĩte ĩ, ngĩmwĩra mama gũra tũburoti tũigana ũna, agĩtĩkĩra kũgũra. Aikaikarĩte akĩnja barothi gana wandathĩire, he wĩra ũngĩ ndĩronire. Rĩu kũrĩa nĩ hotaga kũruta mawĩra makĩria ya matatũ, ngĩkũruta US, nĩ hotaga kũruta mawĩra makĩria ma matatũ. Akinya ndĩronire wĩra ũngĩ, akĩrĩkirie immediately. Ĩĩ, ona ndetereire mĩeri nginya 6. So ngwĩciria nĩ wega rĩmwe gwĩka mathabu maku, handũ ha kũruta ngiri icio 170 ongerera 30, gũra twĩ tũna na deposit ya 50 50 50, ũthiage ũkĩrĩhaga o kahora kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Namba nĩ ndamwĩkĩrĩra hau. I live in Finland, but I want to buy land. Walk me through what I need, please. Mr. You're in Director. Finland, you want to buy land? Yes. All tũgwĩka nĩ gũgũtũmĩra mabu. Na ngwĩciria CEO arĩ cemba mabu ĩyo akorwo twaririe amba ũtũtũmĩre kĩrĩa. Reke twambe atũ inbox na tũgĩe namba yake. Yes. Yes. To inbox mũndũ gwĩtwo Alicia, nĩ twenderia andũ me Finland, tũkenderia andũ me Sweden, tũkenderia andũ me kũrĩa Germany, tũkenderia andũ me kũrĩa nginya Belgium. Nginya Greece. Belgium, Greece, Italy. So nĩ raithi mũno US. makĩria, na nĩ tũgũkũhe details icio ciothe tondũ nginya documents tũtũmagĩra mũndũ agacainĩrwo na kũu, agacoka agascan, agatũma back, na process ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ tayari. Sawa sawa, Alicia. Rĩu kĩrĩa ũgwĩka rĩ, inbox namba ĩno 0729 870 822, 0729 870 822 kana 0798 008 008. So na njĩra nguhĩ, it is that simple. Taito cia Faraja 1 na Faraja 2 nĩ iroimire. Kĩu nĩ kĩonereria gĩa kuma harĩa tuoereire atĩ kambuni ĩno nĩ ĩrutaga title deed. Hau nĩho twamenyanĩire nao wega. Twakoretwo twaima kũrĩa Amani Gardens na Masinga Plains, no kuu ndakorete mũrorete kũrĩkia. Ũguo kũrĩa tũngiuga wega kũrapuruvire atĩ nĩ mũrutaga title deed nĩ Faraja 1 na Faraja 2. Na nĩririkana project ũcio ũrĩa magũrire na wendo, na ithuĩ tũracirutire title icio na wendo, kinya arĩa matarĩkĩtie tũramarutĩra. By the way, Ũguo mũkĩrĩkia ũguo no gũthiĩ wabici ũkenengerwo document yaku, ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Felicia Hutchinson nĩ arenda atũmĩrwo mabu. Oigire o project o project nĩ arĩendaga kwĩyona kuo. Felicia Hutchinson. Na tondũ nĩ tuma twarie Felicia, ngĩrĩkia ũguo nĩ ngũgũikĩria mabu. Oro rĩu mũndũ ũngĩ ũkwenda aikĩrio mabu wĩ haha no ũigĩre haha, tũkĩrĩkia tũgũikĩria mabu. Namba nĩcio icio 0729870822, 0729870822 kana 0798008008, ũgakorwo wĩ sawa. Good. Te barothi thiĩ toro. Ũyũ nĩ kĩ? He mũndũ ũkũnjĩte thiĩ atĩ ndĩronekana ndĩ mũnogu. Atĩrĩrĩ. No amenye inyuĩ tũtimuonaga. Tũkoraga kũrĩ andũ makoragwo marĩ anogu mũno. Arabu rĩ, ũrenda thiĩ toro thiĩ tũrarĩkia no andĩkwo taitũ-inĩ. It is next of kin. Ame nĩ tũrĩkirie. Sawa. Ndĩkũmwĩra ndĩramwĩra tondũ Atĩ ndĩroneka ndĩ na toro. Atĩ ndĩ mũnogu. No nĩ ma ndĩ mũnogu tondũ no ma nyambirie tabarĩra rũcinĩ nginyagia thaa ici na ndirĩ ndĩrandĩka presenters. No presenters ngandĩka ndahingũra TV na tondũ ndatigĩtie haraihu rĩ, rĩu ndũngĩmandĩka ta mũndũ ũngĩ bĩcĩtĩ ĩrĩa yaku maihũrage gũkũ magatunganaga korido-inĩ na matirĩ mũcara. Waragia ma nĩkĩ twĩ rĩera-inĩ? Atĩ ngũragi kahũra ũruta wĩra gũkũ ũrĩa mũrĩ aingĩ nginya ndirahũra. Nĩguo kwanja, nĩguo karĩa gagũtunywo. Ũyũ nũ? Baro baro. Haiya. Niĩ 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 barothi, ta igua nĩ barothi araripoterwo. Niĩ barothi, niĩ barothi ndũra kũ? Itigita kuona. Ndĩna gũkũ mĩaka kũ? Haiya. Ũrĩhagwo nũ? Nĩ ũrĩhagwo? Nĩ ũmũrĩhaga? Aca ndirĩhagwo ndĩna mĩaka kũ? Na wĩkaga atĩa? Wĩ return? Sawa. We. Rose onake nĩarenda mabu. Rose nĩ arenda mabu. Yes. No Rose nĩ ũrenda atũ mabu inbox. tũmũikĩrie. Tangania namba ya Rose. O Rose, o Rose to inbox 0798008008 kana 0729870822. Ĩno ĩmenyete namba yaku na he namba itoĩ. That's very serious. Eh, by the way, wagĩrĩirwo kũmenya namba Ndaiguire ya nginya we ũkĩheana yakwa rĩrĩ. No kwa he namba ũtoĩ. 0798008008. No nĩ tondũ yakwa nĩ hũthũ. Waku gũkũ ũmenyita kĩrĩ grace ya Ngai. So mũndũ ũngĩ kwenda Alicia nĩ atũma ekũrĩa Finland nĩ atũma WhatsApp message, so nĩ tũkũrora twaima live. Rose Anderson ndagĩtũtũmĩra Na nĩ nake. wega tũmũgacue angĩkorwo taito cia Faraja 1 na Faraja 2 nĩ iroimire. Na tũrutĩte no maririkanie. Tũtirutĩire tu tũtirutĩire Arĩa tu arĩa marĩkĩtie marĩkĩtie. kũrĩha. Nginya mũndũ ũrĩhĩte ngiri 50 nĩ Nĩ mũrutĩre. tũmũrutĩire taito nĩgetha akĩrĩkia kũrĩha no kũmũnengera onawe ũkũigithia thĩinĩ wa Matuka Tutu Gardens the same same thing, na twaima haha no tũgũthiĩ project-inĩ ĩngĩ. You want to assure kĩrĩa kĩratũma twĩke ũũ nĩgetha ciugo iria twaragia cikoima kanua rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ tũraciĩkĩra mũkonde, nĩ hĩndĩ ũraciĩkĩra mũkonde no kona ti kwĩyugithia twĩyugithagia. So nĩ wega ũkĩgũra ũkorwo wĩ assured atĩ tũrakwenderia kĩndũ genuine na kĩndũ gĩtarĩ na ngucanio na kĩndũ kĩega, na gũtirĩ kĩndũ kĩega thĩ ĩno ta taito. Ũrĩa mũndũ ũgũrĩte mũgũnda na ndarĩ na taito, ũrĩa biraga nĩ eraga andũ nĩ ndĩka mũgũnda no akarika ndarĩ taito tondũ mũgũnda nĩ taito. It is painful. Na mũtige kwatĩra mũkenderio guoya atĩ atĩ mũgũnda nĩ tiga gũtinda ũkĩrwo mĩyonere maitho. Good. Ũngĩ ũrĩ mĩrĩma-inĩ araigua atĩa rĩ? Rose Anderson aiga nĩ inbox. Good. Thank you so much. Plus 358. Ona fresh nawe nĩ tũgũgũikĩria mabu ĩyo. Nĩ njũĩ CEO nĩ atũikĩirie mabu. Ũhoro ũcio nĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩ. So mawoni marĩa maroima tabarĩra-inĩ ĩno tiguo woni witũ. No ĩndĩ nĩ woni wa gũcangĩra ndereti. Tiguo ti mũrũgamo witũ. Tiguo mũrũgamo nĩ woni. Tiyo mĩrũgamo itũ. Ĩĩ, nĩ woni. Ĩĩ, wa next of kin. Tũtikoragwo haha tũkĩenda gũturithia mũndũ kana tũkĩenda kwegemera. Twĩkaga nĩgetha tũkorwo tũgĩtuma ndũgũ mũno makĩria hamwe nawe, nĩgetha nginya ũgĩtua ndũgagĩtinde ũkĩboeka, tondũ tũngĩtinda twambe tũka tũkuru-inĩ cia mĩgũnda nĩ ũkũboekanga haraka. Yes, twenda gũkũiga wĩ Ĩĩ, na nĩkĩo ona wĩ nja wa bũrũri ũkaigua wĩ sawa, wĩ Kenya ũrĩ gũkũ andũ nĩ makenaga mũno. We, Kwanja rĩu ndereti icio cimarehaga mũciĩ. Ũrĩa iganda na rĩu ĩ, he mũndũ igua nyite nĩ rĩ, ndonaga mũndũ akĩrĩ TV-inĩ, kai niĩ no nyende kũingĩra harĩa rĩu, nĩkĩ arauga ũrĩa kũndĩa. Ũkaigua no uge wega kũmũkĩra. Rĩu wagĩthiĩ ũkĩburastiritwo, ũgĩcomoka rĩ, woragia mawĩra maya ndokire nĩkĩ na nĩ ngĩrĩ mũtongu. Niĩ ona ke ngwĩre, niĩ ona show no hoire bure tondũ ndigĩra kwandĩkwo atĩ ũhoro wa media niĩ. Reke ndige kũhenia. George Maina ũrenda gũtuĩka memba wa Barũthi wa Thayũ TV. It is possible. Ingĩra hau ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo inbox ya 0798008008 nĩ gũkwĩra ũrĩa gũtuĩka memba, no nĩ wega ũgererie harĩa ha join. Ũngĩkia ha join hage gũgwĩtĩkĩra, ũka inbox, nitakusaidia. Joyce Ngugi, wow, God bless you. Nico bumper to bumper. Ũcio nĩ Joyce Ngugi. Joyce Ngugi, mĩtĩ yaku nĩ ĩrahandirwo? Tiga kũmwĩta Joyce Ngugi, mwĩte investor, nĩ tũramaigĩbatĩrĩria ikĩro. Investor Joyce. No mwĩte na kĩrĩa. Ona ndũkagwete rĩtwa rĩake. Investor Joyce. Investor Joyce, how are you? Yes. Atutira makasiriko. We Joel Mwangi we. Tiga makasiriko. Joel nĩ ũrĩa mũndũ. Joel Mwangi we. Tiga makasiriko. Ũtige kũ generalize. Sawa. Rĩu rĩ. Jacqueline Nyambura arenda mabu. Tu SMS Jacqueline. Jacqueline Nyambura tu SMS kũhetũkĩra 0729870822 kana 0798008008. Iyo ina na andũ matuĩke mamemba, by the way. We ona ũtarĩ na kadora sign ta gaka kena Joyce Ngugi, ĩka mĩtũkĩ ũkorwo na kadora sign kau. Ũgũthiĩ harĩa igũrũ hau ha subscribe, hihinya join, ũgĩe na kadora sign kau. Ndirĩ njĩra-inĩ anjĩraga nĩ wa gwitũ. Njũrĩ njeri. Njĩra-inĩ arũthi geithĩkaĩ na mũthuri No no ũcio. Ũngĩtonga mo andũ aingĩ makorwo marĩ a kwanyu. Nĩ wamenya ũguo? Kahũra tũgĩtarainie. Rĩu nĩ gũtonga ndĩna kĩ? Taito. O ũguo ararutire taito ũcio akĩrĩ ũtonga. Wee, ndũramenya mũndũ aikara na wasiwasi ndũrarĩa igakinya nda. Kũrigwo kũrigwo mĩrĩma irorio gaci. Aigana ndiakongia Grace ya gũka, we nĩ ndiakongia na Grace ya gũka. Niĩ ndĩrakũragia mbayo nacio twakorwo nacio. Ndona Ũkanjĩra, ah, register akĩrĩ kũ. Niĩ ngari. Hihi reke ngwĩre, rĩu andũ arĩa maikaraga na taito mĩaka 2 maiguaga atĩa? Imagine. Kai, Kai. angĩkorwo ithuĩ gũkwĩrĩra thikũ iria twaheanĩte specific register akĩrwara ona ithuĩ noho twarwarĩire rĩ. Kai. Kai. Mwathani. Reke ngwĩre. Niĩ njamaga ndingĩenda pressure ta icio niĩ. Na nĩ mako marĩa na makahũna toro makahoma Ndakwĩra na Na akahoria makoma thimũ. Na akoma na akang'orota. Ena thitũ cia andũ mĩhuko. Ndakwĩra. Kandũ matoĩ Ngai. Mwathani, niĩ ndingĩhota. Tikahũra ũrĩka barũthi interview tũmũmenye. Niĩ mũtingĩmenya. Ona ingĩkwo interview. Ũrĩa twenda kwamba gwĩka nĩ indo iria andĩkithĩtie mamu wao twambe tũcirehe mwena ũyũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngamwĩka interview. Ngojeni kwanza. Nĩ hĩndĩ twĩ process-inĩ. Hey, hebu tuachie. Mimi nilijoin. Thank you so much. Nani huyo alijoin? Wacha tumjue huyo ni nani alijoin. Shiro Malaika. Thank you much, so much, Shiro Malaika. Thank you. God Na, bless na, you. na Shiro nĩwe gũtuĩke investor, tũgwĩtage investor Shiro. Ĩĩ, Igithia na by the ithuĩ tũgwĩtage investor. Tũcoka kũmwĩta investors. Ĩĩ. Thank you so much, Shiro. Asante Kwanja, sana kwa kujoin. Shiro rĩ, nĩ ũndũ wa tũtirĩ mũtengũraga investor she. Investor she. Rĩu rĩ, Investor she ĩ, teigithia wone ũrĩa rĩtwa rĩu rĩkũrĩa. Akagwĩte Sheiks. Ĩĩ, She kana nĩ Sheiks. ya Shina tondũ Sheiks nĩ ũndũ wa kũrĩa kĩrĩa rĩ, kũrĩa nĩ ũkũhĩngĩca thũngũ rĩ, investor Sheiks. Sheiks. Na ũrĩa umĩte nyene investor chicks. Rĩu thĩna nĩ ũcio rĩu. Mũthũngũ kũrengera mũno kuo investor chicks. Agĩwetha chicks. Alafu ndĩna best yakwa ĩrenda gũka US kana UK, no ũngĩmũhe ka invitation oke arute wĩra kũu, si aki unajua nĩ tu nĩ wamenya moigaga baruthi ũine na andũ aingĩ a UK na US na kũrĩa kĩrĩa Dallas, kũrĩa Miami. Rĩu rĩ, mũcoke rĩu mũtũaine na inyuĩ, si hata msaidie rafiki yangu mmoja akuje huko afanyage kazi huko. Hajakataa kazi yeyote. Yes. Kahota imagine ũgĩte mbeca atĩ ũkandĩka mũndũ ũmũrĩhage ngiri 50 nĩ gũkũrora. Andũ aya kĩrĩa very soon. Twarĩkia Ĩĩ. Katutu rĩ, Ĩĩ. twenda tũtirenda, please, ondera korwo andũ a diaspora mahota kũgũra mũgũnda ũyũ rĩ, Ĩĩ. tuge rĩu twambe tũthiĩ kũndũ ta state. Ĩĩ. Ĩĩ, twenda tũthiĩ ndege tũkũrĩha, bata nĩ mũtuonie harĩa tũgũkoma. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Tũmatwarĩte onakorwo tũgatwarĩra mũndũ ũmwe barũthi, no nginya tũgathiĩ. Ĩĩ. Hey, next year no nginya tũthiĩ. Hey, mangĩigua niĩ ta rĩu niĩ nĩ ndarandi kũrĩa California rĩ. Twambe twĩranĩre haha nĩ ũgacoka. Ĩhĩ, niĩ by the way ingĩthiĩ ndingĩcoka, kaba kũmera ma. Siwezi rudi, We nĩ ũngĩtigwo ũkĩendia mĩgũnda ĩ wiki. Ĩĩ. Ingĩkĩra live, ũkandehe screen-inĩ. Kenya, niĩ ngakũrehe wĩ Kenya screen-inĩ. Ngakũria no mũrathiĩ matu. No mũrũgamaga harĩa harĩa ha matumbĩ. Supermarket ĩtagwo atĩa harĩa tũrĩaga matumbĩ? Ngakwĩra ndũgĩkuĩre nyina wa ng'ania kĩrĩa tũ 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 twĩtagwo atĩa tũnyamũ tũtũ tũ ti mbutha twĩtagwo ciĩtagwo ndũĩ ba bazi one bazi icio oera nyina wa nyambura bazi kiro 3. Rĩu wanyita ũhoro ũcio? Na rĩu ngamwethete ndĩmũkore kũ o harĩa socioni rĩ, harĩa studio tũraga rĩ, ũngĩnduthagia mũritũ we nawe. Mũrĩega investors, nĩ ndamũgeithia. Njoe Kenya njĩra ngeithagia andũ mũrĩega investors. Na nĩ ma, that's true. Ĩĩ, nĩ mũ investors. Ĩĩ, niĩ ndĩ wa gwa Kahũra na ngwĩciria nĩ tũtarainie. Haiya. Ndĩ wa gwa Kahũra na ngwĩciria nĩ mũtarainie. We Virginia. No ndũĩ, ta rĩu we. ũgũrĩte mburoti no mea nĩ tũtarainie. No Virginia ĩkwenda thathaũre kidogo. Nĩ we nĩ ũndũ wa harĩa main conference mũndũ thikũ ici nĩtũroya kĩrĩa andũ ao. We Virginia wĩ wa gwitũ. Tũtarainie. Atĩ barũthi tũngĩkũgĩra kũu. Hey, Knighthood Gaming, rehei application. No niĩ reke ngwĩre. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ndege ya mathaa maingĩ njĩtigĩrĩte. Ndathire na kangĩ haha Malindi, gakĩenda gũtũng'aũra. Aca, Gakĩenda gũtũng'aũra, no Wambũi wanjĩhia nĩ kĩguaya. Na ũmenye nĩ athiĩte US na ndege ya mathaa 15. Ini. No nĩ athiĩte US. No kaha Malindi. Kagũthire ta ambulance ũngiuga geka ũguo. Njũrie ngwĩre Mũthuri gĩtũmi. ũngĩ wakomete hau thutha augire Ngai. Njũrie. Tondũ nĩ acũngĩte. Njũrie ngwĩre gĩtũmi. Ĩyo ti ndege mwahaicĩte. Nĩ gatege. Nĩ karĩa kagũthaga matu bum bum. Ingĩatũkuĩte Na kĩra ithiĩ. ndubu ĩthiaga kũrĩa Garissa. Ũraiga atĩ ũraiga atĩ arabu rĩ handũ gakinya kagũtha gakinya harĩa igũrũ rĩ. Gakamaka. Gakamaka. Ũyũ wacoka warora thĩ mwathani. Arabu ndũĩ ta rĩu ũgĩkinya Malindi he rũĩ rũkoragwo he rũĩ wona rũĩ Ĩni. Ũraiga atĩ Arabu gwatuĩka ndege nĩ ĩgucagio nĩ maĩ ũguo ona tũngĩingĩra rũĩ. kademu keho nawe igũrũ i. Ĩĩ. We, gatege kau ndikenda we. Cia UK nderwo nĩ nditũ, nĩ ndege nditũ. Yes. Ĩĩ, nĩguo nderwo nĩ Virginia, thiĩ Yes. UK. Kujeni UK, we will host you. Mumejaa baraka mob, all will be catered. Thank you. Twambie gũbanga thabarĩ ya UK. Atĩrĩrĩ, all will be Twambie catered. gũbanga thabarĩ ya UK my brother. Nĩ ũmenye passport yakwa ndĩra renew kuma next year. Tũratũra tũrigagĩria atĩ tũkenda gũthiĩ Niĩ mũrĩmo. na ndirĩ passport. Wewe wanathiĩ mũrĩmo. Rĩu nĩ no chance. Niĩ angĩkorwo Mombatha ndirĩ ndakinya rĩ, Barũthi ndĩrathiĩ mũrĩmo ngwĩre. gwĩka Barũthi atĩa? ngwĩre. Tũkorwo ngĩgĩtũnyitĩrĩra nĩgetha tũgathiĩ ũgathiĩ mũrĩmo. Nyambe thiĩ Mombatha. Mombatha atakĩrĩ mũrĩmo. Niĩ ndingĩthiĩ mũrĩmo itathiĩte Mombatha. Aca twambe tũbange thabarĩ. Hiyo si haki. Tũbange thabarĩ. Ambai mũbange ũrĩa ngũthiĩ Mombatha na ũsponsor Aca. mwĩna Joyce Ngũgĩ na Virginia Yes. na Njoe We are Kenya. coming UK. Mombatha. Tũthiĩ twambe tũthiĩ UK thikũ 3. Oh, niĩ nginya thiĩ. Tũgeri ithatũ. Itakĩũĩ Mombatha ũrĩa hana ndĩrathiĩ UK gwĩka atĩa? Aca Mombatha nĩ ũgũthũkia. Hi. Mombatha. Twambe Nginya tũthiĩ kũrĩa UK. kweragwo pwani si Kenya itakĩrĩ ndakuona. Twambe tũthiĩ UK thikũ 3. Twambe tũthiĩ tũrũre tũcoke tũcoke. Aca. Niĩ ngĩtĩki ndathiĩ Mombatha no thiĩ majuu. Tondũ thaa ici niĩ Mombatha njũĩ nĩ majuu tondũ ndirĩ ndathiĩ. Barũthi na kwanja thaa ici. Mombatha mũndũ nĩ akoragwo na visa. Nĩ gũthiĩ Mombatha. Ndirĩ ndona mũndũ ũkũnjĩra ona kũndinga itherũ tũthiĩ Mombatha. Sijawahi ona. Yes, aboke UK winter kwanza. Aca, niĩ kũu kũu kũrĩa njiguaga nyũmba ciakagwo ta ka design gaka gakĩtwo na harĩa ũguo kĩrĩa. Barũthi rĩ, twĩ mweri wa kĩ? Wa 10. Ĩĩ. Tũrorete mweri wa 10. Ndathiĩ winter kũu. Ah, tũrathiĩ mweri wa 10. Ta twĩre winter ĩgathira rĩ? Niĩ ndingĩenda. Nĩ summer kana nĩ winter njũru? Summer nĩ hĩndĩ ya heho kana? Ma niĩ ndirĩ ndathiĩ Mombatha. Sijawahi. Summer nĩ hĩndĩ ya Summer nĩ hĩndĩ ũrugarĩ. ya riũa. Winter nĩguo hĩndĩ ya kĩrĩa ya heho. Tũthiĩ kĩrĩa. Thaa ici nĩ hĩndĩ ya winter. No rĩu Reke winter winter, ĩthire. kũu nĩkuo riũa rĩramacinaga rĩkoraga andũ. Ĩĩ, Riũa summer. rĩgakĩria kĩrĩa. Summer. We. Arabu nĩ ũndũ wa winter rĩ, thaa ici tũtiganĩte nao ithaa rĩmwe. Kwaingĩra summer tũtigana nao mathaa merĩ. The funny thing. Ndigithagia rĩara tu. Imagine. Ũndũ ũcio ũndigithagia. Gwatuka mbere. Anyway, man serious ndirĩ ndathiĩ Mombasa. Nĩ ũrathiĩ Mombasa? Eh. Niĩ njakĩ ndathiĩ nginya beach-inĩ. Ta o ndathiĩte o rĩmwe tũthiĩte Malindi. Na nĩguo twathiĩte kwendia mĩgũnda rĩu ĩ, ngĩrĩa bahati. Ngĩthiĩ beach-inĩ ngĩona cumbĩ mũingĩ. Wara tũthiĩ rĩ? Ngĩrigwo atĩrĩ cumbĩ rĩ. Kũrĩa ndendaga kũnyua maĩ. Sio ndio tũbangĩre thabarĩ ya Mombatha twambĩrĩrie na hau. By the way. Ah. Tũthiĩ tũka refresh. Kwa hiyo gũtĩ tũcirũmire. Ah, reke cia Faraja Nginya thiri ciume. Prophetess Monica arĩ Mombatha. Reke Kweci Mombatha nĩ kũndũ gwa itherũ. Reke tũrute cia Faraja thiri nĩgetha rĩu rĩrĩ matigatũhũrĩre thimũ twĩkore gũtũrĩte itũ. Tũigĩte cia Faraja wana Faraja tu icio ima nĩguo tũgũthiĩ. Rĩu wega Ĩĩ, cia Faraja thiri. Aca nĩ rĩ tũrabanga tũtiugĩte. No cirakiuma kĩrĩa the beginning of next month. Nini? October by the tũgathiĩ December. Tũthiĩ October. Tũthiĩ October. Wow. Nĩ ndarĩthiĩ corona gũkĩhingwo. Ndarĩthiĩ vacation. Na ndarĩtie andũ. No he mũndũ wandĩkire akiuga bũrũthi nĩ ngarũgamĩrĩra kũrĩa ũgoka gũikara. Andĩka ndekeria namba ya thimũ. Ũguo nĩguo thabarĩ yatĩrire. No tũthiĩ by the No Ngai nĩ mwĩhokeku. Me too, Bũrũthi, I have not gone to Mombasa but I live abroad now. I cannot live abroad without Mombasa. We ũrenda kwamba gũtwarithia maithikiri kana ũrenda gũtwarithia ngari? Nyambe nyone Diani. Nĩ. Bũrũthi nĩ ndege aretigĩra. Bũrũthi the Boston Bulls alisema atakulipia flight. We will host you. Na ituhundi gaming. Ituhundi gaming. Okay, all right. Ah, rĩu rora. Nĩ kũu nĩ kũ? UK. Boston. Taigue. Igue. UK. Ona kaba nĩ itarĩ ndathiĩ Mombatha. Nĩ ũndũ Boston atĩrĩrĩ. nĩ US. Oh, Boston Boss. No no akorwo agĩtwo Boston Boss, nĩtũramenya Boston Boss kana UK. Nĩ Boston nĩ rĩtwa. Bado ũngĩmenya no ithuĩ tũĩ na Nighthood Gaming. No ithuĩ tũramenya. Ĩĩ, we ndũngĩmenya CEO nĩ amenye. We ndũngĩmenya. Hau hanyu ha Nighthood rĩ tũtigũka kũu tondũ mũthĩra bũrũri ndagacoka tondũ kwamba ũthiĩ UK. Atĩ tũthiĩ tuone snow, niĩ ndingĩthiĩ na heho tũhinganaga, ndingĩenda itherũ. Bũrũri ũcio nĩ yache Florence Nyambura. We. We, we, Florence. Tũgũthiĩte wega Florence. Tũgũkĩte wega mũno. Wathũkĩte thabarĩ ya kanjĩrwo hau. No mũkire na ndege ĩyo ĩgakorwo thutha. We ndati nĩkĩ arenda gwĩka nĩ he mũndũ there is a friend of ketige nĩ he mũndũ rĩ njiguaga story gake rĩ atĩ mabangire thabarĩ toguo Florence arauga mũtumia akĩmenya amenya amĩtarũrangire agĩcoka o ũguo mekũmoheire bagi rĩ ithe nake mekacomoka rũciũ igoti nĩ agĩcokio ha ndagĩcomoka ihenya rĩ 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 gũkinya airport rĩ kũruta ũguo ĩrute kĩrĩa ĩrakora ĩrakora tũcunjĩ rĩgagwo atĩrĩrĩ ĩkaimbiga nacio cicerire gwakwa ũtukũ ĩka we arabu mũtumia akamũhũrĩra halo halo ithe wake Manjuru kwerwo atĩa ndĩrenda kũmenyeka kũrĩa rĩ akehera harĩa ha flight rĩu atĩrĩ and now the flight for Mombasa to Nairobi is from akehera hau ithe wake Manjuru kwerwo atĩa ngwĩhoka nĩ mwahaica ndege o wega Cio nĩ matharau. Mũthuri Watiga kaba ũkĩmĩũĩ. Ti mĩoĩ na nĩ gũbanga mebangĩte na nĩ kũra mekũraga ũre ũtũtige yatarũirwo ũtukũ na akĩigĩrwo wega o hau kwanja mbahaca-inĩ agĩbangĩrwo wega mbahaca-inĩ Ĩhĩ, angĩamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ ngumagarie. Rĩu ũrĩa mathiaga nake rĩ amũtigire airport tondũ ũmenya gwĩka atĩ ndege ya UK igũrũ. Florence no igua ũhoro. Ikara Kenya. Ikara Kenya. Kahũra waiga Boston nĩ mũndũ. Boston US kawa sawa. Rĩu rĩ, nĩ ũra sponsor thabarĩ ya Mombatha. By the way, reke tũkorwo serious. Nũ wĩ haha ũgũ sponsor thabarĩ ya Mombatha na ndigathiĩ ndĩ wiki of course. Ĩĩ. Nũ ũgũ sponsor thabarĩ ya Mombatha? Ĩĩ. Thabarĩ ya Mombatha gũthiĩ vacation ta rĩu thikũ ithatũ nĩ how much? Ĩyo nĩ tũrathiĩ tiga na Mombatha tũ UK. Ona Felicitas Njoki ndakiuga Taigua Felicitas rĩu gũthũkia. Nĩguo. Niĩ ndingĩthiĩ UK itathiĩte Mombatha. Tũrathiĩ. Kĩrĩa tigana ya Mombatha nĩ rĩ. Mombatha nĩ sponsored. No. Golden Dreamland Properties Limited. Na kũu nĩ kũgweta. Ah, karĩa angĩ ũrabatara magwete ũyũ CEO. No mbukire ndege thaa ici. Buka. Buka oro rĩu wone. Ndĩroigua irambukĩrwo kĩrĩa-inĩ. Ĩni. Niĩ ndambuku ndagĩthiaga kũu ndĩronire irambukwo Buka thimũ-inĩ. gwatirĩrĩ. Buka. Ndĩrona nĩ mũndũ oka akabook ha Jambo Jet kĩrĩa. Yes, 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 Namenya nginya rĩu nginya Gĩthumo no ũthiĩ na Kenya Airways. Yes, nĩ yakũhe nginya kĩrĩa. Ĩni. Yakũhe nginya confirmation. Wow. Jambo Jet. Dear Faroe. Korathiĩte kũu hai matu. Okay. Nĩguo ũrakora No nĩ na atĩrĩrĩ. message ya kũbu. Jehova no arĩũka. Niĩ. No, nĩ ũrarega gũthiĩ. Natuĩkanagia Ũrenda mabũrũri. tuga atĩrĩrĩ, October tũrathiĩ Mombatha. Ĩĩ. Full stop. October nĩ October nĩ rĩ? Ĩ next month. Twĩ mweri 22 Ũrenda tũthiĩ October, September. ũrenda gũthiĩ October kana November. No ti December, December eheria. Naigua Penina mpera mpera mpora Benjamin nĩ mambia gũka. Ũrenda tũthiĩ rĩ? Ũrenda tũthiĩ, ũrenda Bishop, Bishop Amos egũkwo nake nĩ wamenya ageni nĩ mambia gũcoka nĩ mambia. Tiguo ndakorwo ndũgekĩre December, ũrenda mweri wa ikũmi na ũmwe kana mweri wa ikũmi. No bora tu ndũkae gwĩkĩra Saturday. Saturday ũmenye nĩ mũthenya wa mũgũnda. Igua rĩu. Nĩguo ũthiĩ Monday, Tuesday, Wednesday, thikũ ithatũ. Wewe hakuhĩ kuga twĩkĩre interview na kuu hwainĩ. No nginya. Rĩu athuri a Gĩkũyũ ndangĩhinga thikũ ya gũthiĩ matu. Tũngĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa marathiĩ site visit ma transfer Wednesday nĩwe ngĩothe. Tũmere gũthiĩ Saturday. Ĩĩ gũthiĩ Saturday. Nĩ sawa. Tondũ ka weekend nĩ kwakorwo wegekega. Atĩ Mĩrĩkena nĩ mũthiĩ nake kũ? Dek Mombasa is over. Tamba ũtige. Atĩ Mĩrĩkena nĩ araiga mũthiĩ nake kũ? Kũ ndũhure message ĩyo. Mĩrĩkena nĩ mũkuga mũthiĩ na ona by the way reke tuge atĩrĩrĩ tũtikũmenya arauga ũ tokorwo arauga ũcio wĩ hau igũrũ. Mĩrĩkena nĩ mũgathiĩ. Mĩrĩkena nĩ arauga methiĩ nau. Sawa. I will host you too, but go back to your family. Well, you plan your trip ikue Dek tukue tume home. Hey, we. Mweri wa ikũmi na ũmwe. Igue Caroline, Dek Mombasa is over congested. Yes. Hatutaki December. Tũthiĩ niĩ nĩngakũrĩhĩra tũthiĩ nawe nĩ ũkaigua wĩna thĩna mũno biũ. Mũingĩ. Kaharĩ ũtonga hau. Thĩna mũtheri. October iko sawa. George nĩ okĩra. George arakoma agĩũkagĩra. Ndeto nĩ cikire. George arakora. Nĩ ndaigua ti ha next of kin acoka. But serious note. Yes. Tondũ ndĩramenya kahũra no andũge. Ndiĩ kũrũga. Live. Nyamũ ĩno mũmĩpin. Mũpinite pro kĩrĩa ĩno. Mũpini kĩrĩa ĩno. Program ĩno. October. November. Tuiga November. Guo rĩu. Tuiga November. Ndambia kũrũgĩrwo haha thaa ici. Aca tuiga November nĩgetha rĩrĩ. November gũtikaingĩrĩka. Ũkambia kũnjĩra nĩ ũrahingũra project njerũ tũgũkorwo tũrĩkĩtie matuka tutu. Tũgakĩhingũra gatagatĩ ka wiki. Tũgathiĩ thikĩrĩria. Tũgeka atĩrĩrĩ. Tuma matu rĩ. Tũgoka tũgwĩte airport. Hwainĩ ũcio. Tũgathiĩ twĩbangĩte. Tũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Ria airport. Tũrathiĩ nao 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 nao. Tũtigĩbanga. No no mareyumĩrie marĩ aingĩ. Nĩ tũgũbanga hau. Ĩyo nĩ thabarĩ itũ nawe. Ĩni. Na arĩa angĩ Tũbange. tũkuongerera. Very good. Wow, hau nĩ hega biũ. Hiyo nĩ mzuri. So Rose Blessed wona thĩna, wone na thĩna hau. Utakuwa wapi? Barothi nĩ ũkũbatara gũthiĩ kwĩyoga. Tamaka. By the way, ona Itakĩrĩ nginya swimming costumes. No tũma nginya ndikire ũndũ ũcio. Itakĩrĩ nginya swimming costumes. Nĩgetha ndũkananjambithie rĩ. Kai Tuesday rĩ. Tuesday tigana Monday tondũ Monday nĩ gwĩkaga program. Kai Tuesday itangĩgũtwara na hau wambe ũtubĩre. Handũ mũndũ tũbagĩra na maĩ. Ndikwenda. No nĩgetha ndũkanathiĩ kũnjambithia kũrĩa iria-inĩ nĩ ndigũthiĩ nayo arabu. Nĩngwetha trainer. Beach Boys iria cigĩkorwo o maĩ-inĩ cituĩke. Ũmenye maĩ ma cumbĩ ti ũndũ ũmwe na maĩ matheru. Niĩ nyingĩrĩte nginya deep sea. Nĩ maĩ ũkaingĩra kũ deep sea kĩraĩ-inĩ. Nona hau Prophetess Monica ararĩ korwo nĩroniaga video gake. No noguo araingĩririo no rĩu niĩ ndathire gũcũthĩrĩria atĩ nyone na tijio ngamba ngĩnyua maĩ ma cumbĩ. Ngĩcoka igũrũ ndiũĩ ũrĩa ndaregete. Nĩ maĩ ma cumbĩ ngwĩre my brother. No makũrage. No acio Ndũkanathake na maĩ ma cumbĩ. Acio tu maingagĩra kũu Beach Ndũkaneke Boys mekaga atĩa? mũtindu. Acio no mene mamenyerete. Nĩkĩo ndĩrenda kwamba No gũgũtwara. githĩ to andũ. Reke nyambe ngũtware na wambe ũtubĩre. Thank God ĩtĩkĩtie. Tuesday. Ndũkwenda Tuesday twĩke rehearsal? Aca. Reke ngũthiĩ gwetha handũ na haha ũguo kĩrĩa-inĩ rĩ, ingĩaga handũ ingĩbundi maĩ matarĩ. Taigua Caroline gũtũruta wega atĩ mkifika Mtwapa muende Kazorina mkunywe mzinga on my oh, mama. Nĩguo tũgũthiĩte wega thabarĩ rĩ nĩ kwenda kũmĩkanjĩra rĩera-inĩ. Rĩu nĩ ahunjia ũrera ũhoro wa mũcinga. Kana ũkugaga mzinga wa maji. Labda huenda. Huenda. Unajua maji ni mengi huko. Yes, Barothi ndarenda gũthiĩ nawe kahũra, aende gũthiĩ na mbemba. Ti mbemba. Barothi ndarenda gũthiĩ nawe kahũra, arenda gũthiĩ na mbemba. Mbemba nĩ ndũ? Mbemba pĩ? We, atĩrĩrĩ, mbotige. Rĩrĩ. Matu Katutu Gardens Phase 1 nĩ ngiri igana rĩa 70, cash nĩ ngiri igana rĩa 50. 0729870822. Nduga phase 2 nĩgetha tũkorwo Mouth, twamenya. mouths. Tũkorwo twamenya mbemba nũ. Ei, rĩu rĩ phase 2 rĩ nĩ residential tũrendia ngiri igana rĩa 30 cash na installment nĩ ngiri igana rĩa 50 ũkaruta deposit ya 50,000 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Bũrũthi nĩ gũkũgũrĩra swimming costume very good very Yes. fast very fast. No ũcio arakũgũrĩra. Virginia Kariuki very fast. Virginia. Virginia. Yes, Virginia. Yes, very Na fast. Virginia nĩ ũcio na yake mogete wega. Virginia, Investor VG. Yes, Investor VG. Okay, yes. Yes, yes. Very fast. Nĩ ũndũ wa costume. Joyce, Investor Joyce, nawe ũkwenda gũ sponsor kĩ thabarĩ ĩyo? No sponsor rĩrĩ. Ndũĩ ta rĩu he interview njĩkire, ngiuma ĩranio mwena ĩkarani rũciũ. Mũtumia ũcio rĩ, arĩ millionaire. Rĩu rĩ, atĩ pocket agũthaga 250 akiumĩra mburoti, ngiri magana merĩ ma 50. Nĩ ciikagia akiumĩra mburoti ũrĩa ũngiumĩra atĩ nĩ wakua pocket. Investor Joyce, ũkenda tũndĩ na swimming costumes rĩ, kagĩthiĩ tarĩ kanyamũ, ndũĩ gĩtonga gĩkĩ rĩ, gĩtingĩhota gũ sponsor thabarĩ, na noigua hena ndege gũthiĩ na gũcoka, na kĩhe pocket money. Citagwo pocket money. A pocket We, andũ a wendi mwega. Pocket money. Matamũreheire ndiru njega ũũ na mũtinjikagia mbere. Ndiru nginya mwaheo taito na mũtingĩnjikia ona gatwe. Ona kaba Jerry Carson. Nĩatumire mbeca igĩrĩ kwĩ mũthuri. Agĩciria kwanja ena ũkari mũingĩ mũno atĩ onake nĩ arĩ andũ nja wa bũrũri. Ii, ũraiga atĩa? Ũraiga atĩa? Kwanja nĩ mahĩtia moru. Ũrĩa ũmũtũmagĩra etagwo Jerry, no ĩyo yakwa ĩ ya Jerry, ũngĩmũiguithia atĩa tiwe? Jerry Carson ndiakiugire aikaraga UK. Ye nĩ aranũngire mĩhaka. She lives in Sweden. Ekera Not UK. Sweden, ndũĩ? Ndiagĩkire. Tũraga plus. No. Ona plus 49. Nĩ ũrĩa aratũmire. Plus 46 nĩ harĩ rĩrĩ. Tarĩu ndĩronire hena plus 41. Tika nĩyo ya Finland. Plus 46 nĩ ya Sweden. Plus 49 nĩ ya Germany. Rĩu tũ plus tũu rĩ, tũu nĩtuo twagwo nĩ kũrorwo mũno. Aura nĩkĩ ũkenirie ũguo? Lucy, Invest Lucy. Ahota investĩte ndũngĩ tũtingĩkuongerera invest hau Yes. mbere. Rĩu ta rĩu Joy Kenya rĩ. Joy Kenya ti kaba Tũthikĩrĩrie tũkire. Investor Joyce oiga ni mkipanga nitalipa hotel for 3 days. Tuma November. Rĩu reke tũka tũka na to tũthiĩ kĩ next week. Kaĩ nĩ kanyamũ ũtoima nĩkĩo ũra squeeze ũguo. No nĩ November, tũgathiĩ November. Tũkũhe date, tũkũhe date. Na wĩikare tũkĩririkanaga ũguo by the way. Thank you so much Investor Joyce Joyce na Ngugi. Investor G. Yes. Rĩu twatigia pocket money. Direct enayo niĩ nĩ itarĩ pocket money. Tia kuga nĩ ndĩ nayo. Kaĩ mũngĩtwara mbeca kũrĩa irĩ? Ndũngiuga atĩ nĩ nayo. Niĩ ndĩna cia ndege. Ndĩna cia ndege niĩ. Ndĩna cia ndege. Na cia gũtubĩra. Aroiciri cia tũcokia kũ the wife and the kids. Rĩu wendere thirĩ nĩ hĩndĩ nginya tia tũte. Rĩu tũma Georgia Gome. Josephine Nungari, for the you inspire me. Thank you so much. No, ngĩigua akiuga inspire to kwarenda ndagakorwo thabarĩ-inĩ ĩyo. Nĩ wega tũmũrore mũno. Kaba nyamũ ici ingiumagĩra tũbica haha. Tũbica haha tũkamenya. By the way. We, tũinũke. Nĩwona andũ nĩmaregire gũkoma? Niĩ thengia Andũ nĩmaregire gũkoma, tũingĩrie haha thaa igĩrĩ rĩu nĩ thaa inya na nĩmaregire gũkoma. Thengiũ nĩ gũtũikaria, thengiũ nĩ Amba kũ-invest ũcokerie na ũrĩa ithuĩ. Bob Marley, nĩkũ mũrathiĩ? Tũrathiĩ Matu Katutu Gardens. Na tũretha mbeca cia gũkahĩtũkĩra kĩthimani tũkĩgũra mbazi. Yes. Na mburoti ĩmwe commercial nĩ 170,000. No cash nĩ 150,000. Very good. Yes. Na residential nĩ 130,000 cash, installment nĩ 150,000 inclusive of title deed, deposit ũraruta 50,000. Icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Namba ya thimũ yake nĩ Nĩ 0729 870 822 yakwa. Namba ya barothi ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nake, 0798 008 008. Wona weka ũguo nĩ twakinya Matu Katutu Gardens. Oh yes. Igithio rĩu tene ũkai tũgũikĩrie mabu nĩgetha wambĩrĩrie kũ invest o rĩu tene. Na Investor Joyce rĩ oiga nĩko serious, just inbox the details. Ai. Very fast. Very fast. Yes. Ona we Investor VG ũka inbox ũnjikirishia costumes. Nancy I will wa give you Mai the aroria number. atĩrĩ, huko ni wapi? Ni kule Matu Katutu Gardens. Yes. Project tũramĩta Matu Katutu Gardens. Ĩ, na kwĩna maĩ mũgũnda mena mita na Kwĩna thitima thitima. ikĩrĩire mũgũnda. Mũndũ araigua ta yake. Ĩ. Ta ũrĩa gũkĩrĩ ũigua ndawa ici tũrarora Mbogo House. Ĩ. Thiĩ na mbere. Thitima ikĩrĩire mũgũnda. Kwĩna macukuru. Jirani wĩ hau nĩ ũkuona indo iria arĩmĩte ikuonie kĩrĩa ũngĩrĩma. Ta melon, popo, piripiri kanogo, matharũ, piripiri hoho, spinach, waru. Rĩu tũrathiĩ akĩarĩria ndemũga bao twendi bao twendi rĩu wamakorera rĩ wacoka mũria kĩndũ agakwĩra hiyo ni ngapi, hiyo ni hiyo ndio tu ya mia, hizi zingine zote ni bao. Angĩtwarĩra mbĩti yakwa rĩ gĩa kĩndũ tũkĩrwo nĩ 100 no kaĩ maroiga bao na maranĩrĩra bao wĩ kũraihu. Ui John yoka mwathani. Barothi asipea pocket money. Ui kai Jesu. Igua rĩu Adi atu- Jehova. Adi atuonyeshe. Ui please. Maenda Fresh ya- kuona- kuona Wanyambura. Lucy Lucy ma, ma, Maenda kuona Wanyambura. Lucy Lucy Wanjikũ rĩ aruga ukai mũcere Washington. Na Investor Lucy, Investor Lucy. Investor Lucy. Gopu wĩ mũkeru. Aboti Investor Lucy title ciaku nĩ ũramenya nĩ nyumu. Gukonya nginya ũrũme. Investor Lucy nĩ ũramenya title ciaku nĩ nyumu. Yani mwatiga mwĩtwĩra mũrenda title, gĩrai title. Investor Lucy. Cihũire nĩ ũramenya- wabici. Investor Lucy nĩ ũramenya title ciaku na nĩ ũkoragwo wĩ number 1 2 3 and 4. Eh, by the way. Eh, Nĩ na acio? Eni. Investor Lucy Lucy Marzuk. Marzuk. Esi ndiye huyo. Harĩa twarũgamĩte. Yani energy title. Ciarĩ ũraciarwo No, by the way, ngĩbanga ngĩcomora Virginia nĩ ndonire nĩcio itongoretie. Eh, niwe wa mbere. Acio niwe namba 6803 ndio nginya namba mũtwe. Namba ya Investor thĩinĩ Joy yake. Kenya rĩ Na Investor Joy nĩ aigithĩtie. aroiga atĩrĩrĩ, Bothy ngakũgũrĩra mataratari. Macandũ. Ũngĩona ũguo Macandũ. ndaigithĩtie nĩ Ũngĩona ũguo aigithĩtie. Andũ arĩa maigithĩtie maragũra indo nene. Ati Farodhi, hizo plot za Katutu kulipa na installment ni how much na deposit ni ngapi? Ukinunua commercial kulipa na installment ni 170k. Ukilipa cash ni 150k. Deposit unaekelea 50k. Ukinunua residential cash ni 130k, installment ni 150k na zote ni inclusive of title deed, deposit ni 50k. Ati ithuĩ nĩ twĩtagwo wanabe investors. Igua rĩu nĩ investor night. Aramenya rĩu investor night nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkwĩka invest rega tũgwĩte investor night tiga gwĩta mbũ. Taigua Amerika wa tene. Gũkũ tũkomaga mũthenya ũyũ ũngĩ wakinya. Yani kuma thaa 6 areka mathabu kuma ndarĩ arakoma. Investor Lucy arauga atĩrĩrĩ, niĩ gwitũ nĩ thaa 6 cia ũtukũ, 12 PM. Aca korwo nĩ Mathaa mũthenya. merĩ. Korwo nĩ mũthenya, Oh. 12 PM, korwo nĩ mũthenya. Mathaa ikũmi. Akĩrĩ US. US nĩ mũthenya. Lois Lis, kũu nĩ kũ? At Lucy ma, Investor Lucy Madziok. Matu, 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 Matu. Matu. Matu Katutu Matu Gardens. Katutu Gardens. Yes. Very good. Atĩ, atĩ, atĩ ndige gũchoma, atĩ kora nĩ ngũrĩre, amba ũigithie, nĩgetha ũmenye ũritũ wa mataratara. Yes. Yes. Amba ũigithie. Yes, yes. Nĩgetha tũkorwo Investor Joe. Kwanja yake ĩkorwo na mũrĩmo, kana mũrĩmo, Investor Joe. Investor Joe. Atĩ thiĩ itwĩro rĩu nĩ mbaru, mbaru nĩ cioma. Love you guys. We love you too. No menye ũyũ VG, no ugire areka atĩa? Costume. Ti haku, swimming costumes. Nĩ ti akwanĩrĩra, ti hakwa, nĩgetha ndĩ ũritũ ndĩragĩrĩirwo. Ithuĩ ti kũmũririkania nĩgetha Tũtione andirikane. ciarĩ. Ĩ, nĩgetha tũkorwo na nĩkĩ? No githĩ ndũthiaga gũcimu ĩyo ũkĩrĩ nacio? Niĩ makĩigua ndithiaga gũcimu. Cia gũkũ ti cia Mombatha nawe. Mwe cia gũkũ nĩ cia my fresh. Kũrĩa nĩ ciendaga cia maĩ ma cumbĩ. Oh, ũguo cia maĩ cumbĩ cigwo kando Ĩni. na cia maĩ fresh cigwo kando itingĩtukanio by Niĩ the rĩu way. kĩrĩa ngũkũgĩa nĩ buruta. Tondũ ndikwenda ũkanyua maĩ. Twage gũthiĩ- Macandũ rĩ tũthiĩ nĩ njoe Kenya. Ĩburuta ũcio nĩ macandũ buruta. We ndigĩra gwa tũra mũndũ gũthiĩ Saturday Kĩrĩa mũthenya. gĩkĩragwo haha Ĩĩ ũguo. nĩ ndũkananyue maĩ tũra mũndũ gũthiĩ katutu kĩrĩa. Wike Saturday ĩyo we. Bena katutu. Ĩ mũgũnda wa katutu korwo wĩ mũthaka mani. Nginya nĩ wamenya nĩ That wanyingĩria. place is so nice. Eh, mũndũ ũtaigithĩtie katutu ũngĩona Ah. Fresh Hutchinson na nĩaigithĩtie mwena ũrĩa ũngĩ na nĩwona nginya ũyũ noka ũmenye baranja nginya thiri rĩu nĩoka ningĩ egũkũ kĩrĩa katutu so we ataigithĩtie katutu gardens please do so eh, nĩgetha tũgĩkena ũgakenaga rĩu kũrĩ mũndũ ũrarigwo nĩkĩ marakena na na thamaka nĩ katutu ĩĩ nĩ katutu karatũma tũkene Ta ũguo rĩu Joy nĩgetha ambatĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũmenye gĩkĩro gĩkĩ nĩ no ta kanyamũ gaka gakĩrĩa ka ũtũmĩra subscribe Eh, na kĩ join join like na like comment na comment nĩgetha ũkagĩa ka Ndĩrona nĩ message magĩte ingĩ ta rĩu Kazemen nĩ oke nako na gake nĩ kara tofauti Royce Risi nako gake nĩ kara tofauti Lucy Investor Lucy Madziuk gake nĩ tofauti ona ũguo ĩĩ ũguo mũndũ agĩe na gake ta rĩu Bobo Mast agĩre na gake hau na aratwĩra atĩ citũ ciĩtagwo swimming costume ta rĩu rĩtwa rĩrĩ rĩake no rĩte mask Bobo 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 Mas Max Mas. Mask Mark Marĩtwa mangĩ nĩ marite Bobo Mark Ai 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 Max Yes. Max We producer zima hapo Mary Mungai abo tu abo gĩthiĩ investor Mary Mungai Investor Mary She's Mungai very very important Yes. nĩ onakorwo nĩ hĩndĩ oka Ĩni. ndũkamũhingĩrĩrie nĩ nĩ harĩ wĩiguaga mwana ũrĩa wacererwo gũka thukuru Ĩĩ. oke emurĩre investor Mary Mungai Aya, namba cia thimũ nĩ twetio 0729 870 822 870 822 ũcio tagwo director Fred Kahora or Farodhi 0798 008 008 icio namba hau nĩndĩkĩria Priscilla Kahuro ate ate Bobo Max etagwo Bobo Mercedes Bo Mercedes. Oh, Okay. all right. Okay. Priscilla Kahura no kufaradhi your number ama ya Kahura want to know more about the plots. Thank you so much. Mũndũ ũrenda mũndũ ũrenda mabu oke rĩu inbox oro rĩu nĩgetha tũmũikĩrie oro rĩu. Thank you so reke much. tũmarĩkĩrie na ũrĩa kĩrĩa Ĩĩ. nĩgetha tũbundithie rũgo gaka gakome Atĩ ndũ Mami andũ kũrĩte rĩu wamenya rĩu wamenya no hathara. reke rĩu tuĩke atĩ atũgĩnĩkĩrĩria Ĩĩ. tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ Matu Katutu Gardens nĩ project ĩno thaka wayo Yes. commercial nĩ ngiri igana rĩa 70 Yes. ũkarĩha ngiri 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ Ĩĩ. gwĩ cash buyers ũkarĩha ngiri igana rĩa 50 Mũgũnda ũyũ wĩna title na nĩ title genuine na title ĩno nĩ inclusive thĩinĩ wa marĩhi macio mothe ũraigua tũkĩgweta haha residential rĩ nĩyo tũrauga nĩ 150 ũkĩgũra na installment deposit ũkaruta kĩ ngiri mĩrongo ĩtano na nĩho tũgũkwĩrĩte atĩrĩ no ũkorwo na ngiri magana merĩ ũrarigwo ũgwĩka atĩa atĩ ũgũre kĩea kĩmwe handũ ha kũgũra kĩmwe ĩ, gũra cicia inya ũcirutĩre deposit ya 50 50 50 50 icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ ũkĩgũra cash rĩ nĩ ngiri igana rĩa 30 he mũndũ ũranjũrĩtie atĩrĩrĩ yes ingĩoya igĩrĩ ngũrĩha na mwaka Ehe. aca tondũ aramũtipuraga gĩkĩ kĩa mĩeri ĩtandatũ Ĩĩ. na gĩkĩ kĩa mĩeri ĩtandatũ Ĩĩ. Mm-mm. Mm. no ĩtandatũ mĩeri Ĩĩ, ndũka Yes. ndũkarume ngima nene gũkĩra kanua Yes. rũmaga kima ũkũhota Yes. nĩgetha by those 6 months ũgakorwo ũkĩrĩkĩrĩria kwĩna maĩ Magere me mũgũnda na mena mita kwĩna thitima kwĩna security oh yes tondũ hakĩrĩ na borithi hau hakuhĩ na kwĩna macukuru kwĩna neighbors yes o hau ũguo mũgũnda-inĩ hau bara-inĩ hena neighbor na harĩ ona ũngĩ wĩ mũkĩra ũcio ũngĩ ũrĩa tũroigirie ũrarĩma na hingo ciothe twathiĩ matu nĩ tũtwaraga andũ kũu nĩgetha mahote kwĩrorera kĩrĩa mangĩrĩma na nginya ũhoro wĩgiĩ kũ harvest maĩ ũhoro wĩgiĩ dripping ũhoro wĩgiĩ kũhanda itũngũrũ tũtikũgwetete kwĩna itũngũrũ Itũngũrũ. ũhoro wĩgiĩ mũhandĩre guo mwenyewe rĩ nĩ ĩrakwĩra mũndũ ũcio ũraruta wĩra kũu nĩ professional Mababaĩ yes igwa melon thamaki popo matunda ma mĩthemba yothe gojeti oh yes cucumber kabisa firifiri kanũgũ na arĩa angĩ Na hoho. Yes. Sawa. So kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra ũkũhũra thimũ ici twagwĩkĩrĩra haha 0729870822, 0729870822 kana 0798008008. No ũtũhũrĩre, ũtũ inbox kana ũtũ text kana ũhũre na imo nĩgetha tũgũikĩrie mabu ũcagũre harĩa ũkwenda. Akorwo nĩ ũkwenda mũndũ athiĩ akuonere, tũthiaga Wednesday na Saturday na nĩ free of charge. Mũndũ agũraga atĩa atarĩ mũciĩ? Nĩ Mary Mary Mera. Ehe, mũndũ agũraga atĩa atarĩ mũciĩ? Tũgũtũmagĩra mabu, tũgũtũmĩra mabu. Andũ aingĩ nĩ arĩa matwĩtĩkĩtie, reke tũmũkindĩrĩre. Andũ aingĩ ta andũ ta VG Investor, VG Investor Lucy, Investor acio othe ũrona haha ma investor, othe nĩ arĩa matwĩtĩkĩtie. Investor Mary Maina, othe magatwĩra njagũrĩra kaburoti, either commercial kana residential, twĩrĩ kana tũtatũ kana tũna kana tũtano kana ĩka ĩmwe. Warĩ kũnjagũrĩra rĩ, ũgacoka we ũgatũmĩra documents ciaku. Tũmagĩra KRA, ID copy na kĩndũ gĩgwĩtwo passport photo size. Ti passport ya kumagara, gabica. Reke tondũ ndagweta passport nĩ mahiũkaga. Ũtũtũmagĩra gabica gaku. Warĩ gũtũmĩra gabica gaku rĩ, tũgacoka tũgagũprocessera document ciaku. Ũndũ mũhũthũ ũguo. Ũguo nĩguo kũrĩ. 29 870 822. Thank you so much. 0798008008, hau niho gũtwarĩria kwambĩrĩria thaa ici gũthiĩ na mbere. Ati we barothi ukusoma yangu kuhitania. I asked you if $20, ndekwendaga urie nie kahura $20 nĩ cinjiganĩte, ndĩ sawa. Mũnjĩrĩte mbeca. Ndĩ Rĩ, sawa. ngotige. Atĩ nĩ ha $20. Barothi hau gũcoma yangu, I asked if you $20 is enough pocket. Oh yes. Yeah, thank you. Amba ũtige. Thank you. $20 nĩ cigana? Tondũ no nĩ rĩrogwo na mea nĩ kiugo ũndũ ũramba kũmenya nĩ cigana. $20 nĩ 2,000. Ĩ, no njega. Investor Lucy, mũndũ arahota kũgũra cia inya irũmanĩrĩire handũ hamwe. Aca, nĩ harĩa arauga atĩrĩrĩ, $20 nĩ kwamba gũkũmakia, nĩkĩo ũtekuonaga rĩu nĩra kuongerera. Investor Lucy, very much well. It's okay, very much well. No ngĩkĩhutio wongerere ndora ingĩ rate hau igũrũ rĩ. Nĩ wega, nĩ ngahota rĩrĩ kũinũka na Kĩrĩa na kĩ? Madafu. Na madafu. Ĩyo nĩ ngĩinũkia ciana na madafu na coconut na mapochopocho. Ona angĩka atĩrĩ, Mapochopocho nĩ makũrũ. Angĩka cingĩongerereka ĩ, tũngĩkagĩra show kũu, tũngĩambia kwendia beach. By the way, no twĩkĩre kũu. Tũngĩkagĩra gatoro-inĩ. Ona wasiwasi. Abu ĩ, tũngĩ google, tũngĩ connect producer haha, twagweta twagweta kũrĩa matuka tutu He rĩ. kagadget keho. Bas, twagweta. Gadget keho waumagara nako na wĩna kamera nĩ ũguo nĩ ũgũthiĩ live. Twagweta katutu rĩ, agatwĩkĩra mbica ya katutu. Bas. Ĩni. Twagweta meroni. Agekĩra, tũkonaga tũrĩ o kũu. Oh, yes. Yes, thank you. God Thank you bless so you. much. God bless you. We love you so much. Ngai mwamũrathime, mwĩke wega mũtũri na mũtikanainũke moko matheri. Thank you very much. God Oh bless you. yes. Thank you. X hau igũrũ.